mũtharabainĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire. Ndũgĩothe kĩega nĩkĩrĩ thogora, nĩkĩnogagĩrwo nĩkĩo muoyo wakwa waitĩirwo thakame. Mũndũ tarĩ weria akĩambwo mũtĩ-inĩ, mwana wa rwendo Ngai akĩreka kue. Ingiuga ndarĩ mwega kũu no kwĩhenia nĩ tha ndaiguĩrĩirwo. Nĩ mũtharabainĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa wothe. Gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire Kalvarĩ. Mũtharabainĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thirĩrĩka. Gũtũra ndagĩrĩire gũkua, nĩ kwendwo ndendirwo ngĩrekerwo mehia, ngĩkirĩrĩrio waganu wakwa wothe. Ingiuga ndarĩ mwega kũu no kwĩhenia nĩ tha ndaiguĩrĩirwo. Nĩ mũtharabainĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa wothe. Gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire Kalvarĩ. Mũtharabainĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire. Ndũgĩothe kĩega nĩkĩrĩ thogora, nĩkĩnogagĩrwo nĩkĩo muoyo wakwa waitĩirwo thakame. Mũndũ tarĩ weria akĩambwo mũtĩ-inĩ, mwana wa rwendo Ngai akĩreka kue. Ingiuga ndarĩ mwega kũu no kwĩhenia nĩ tha ndaiguĩrĩirwo. Mũtharabainĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa wothe. Gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire Kalvarĩ. Mũtharabainĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire. Thirĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthirĩrĩkaga. Endelea mũgendi onire mehia make, akĩũria mũhunjia ũhoro ingĩgĩteithĩka atĩa. Mũhunjia ũhoro akĩoya mũgendi, akĩmuonereria mũtharabainĩ. Ikĩo-inĩ gitũ ibeca-inĩ citũ nĩ mũtharabainĩ. Mũtharabainĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa wothe.
mũtharabainĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire. Rĩu ndĩ mũgendi ũrorete kwao, ndĩ na marũa marĩa moimire mbaru-inĩ cia Mwathani. Rĩrĩa thakame yake yanyũrũrũkire yatukana na tĩri ũrĩa wanyũmbire, ikĩro-inĩ gĩakwa imbeca-inĩ ciakwa nĩ mũtharabainĩ, mũtharabainĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa wothe, gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire Kalvari. Mũtharabainĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire. Wakaridi Simon Kamonde Murio Mutheri. Gĩkuũ kĩgwakuire nĩgĩatũiganire, ciana cia wĩtĩkio nĩtũtuĩtwagio thamaki-inĩ wa ithe, tũtirĩ gũcirithio na kana gũtuĩrwo, nĩtwarĩirwo thirĩ rĩrĩa twetĩkirie, ikĩro-inĩ gitũ imbeca-inĩ citũ nĩ mũtharabainĩ, mũtharabainĩ nĩho ndarutire thayũ wakwa wothe, gĩkeno gĩakwa thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire Kalvari. Mũtharabainĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirĩire. Etagwo Muigai wa Njoroge, rwĩtagwo mũtharabainĩ. Hau mũtharabainĩ thayũ ũyũ ndĩ naguo, gĩkeno gĩkĩ ndĩ nakĩo ciothe ndacirutire Kalvari. Good morning. Nĩ gĩthaa gĩathĩrĩrĩka, gĩthaa kĩa mcerere nĩ kĩambĩrĩria thaa inya mũthikĩrĩria, ĩhandĩte wega na ndagĩka 25. Nĩ mũcio tugina ũtana Inooro FM, kiumia kĩerũ, mũthenya mwerũ. In fact, nĩ tarĩki 10 mweri wa 11 mwaka mũthikĩrĩria nĩ wa 2025. Karibu sana harĩa hothe ũrĩ. Rĩu nĩ gĩthaa gĩathĩrĩrĩka, mathaa nĩ matatũ ma kũmatha na gũthũkũma arĩ kuma thaa ici nginya cienda thaa mũgwanja cia mĩaraho. Twĩ live mũno Facebook, page itũ ĩtagwo Inooro FM, YouTube Inooro FM, X Inooro KE, TikTok nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM _official. Toguo tu thiĩ kũrĩa kwa SMS 22989 reke tũmenye weha is your Monday morning. Tucoke tukugeithia ngeithi ciaku cia mwanya mũthikĩrĩria, tũkũria wĩ mwega, Mwathani agocwo, tumukumie Yesu Kristo. How was your weekend? And a good morning to you. Karibu sana, tukeoka weekend ya kwirari chonjo, tukeoka bado nirokire kumatha tugagitina ko neitha ici na iko twasimatha tucione irumia moko ciarumia moko nake Ngai atutaithie gucira mata. Karibu sana tugagukira kumagara koragithia maguru thi ndukoragwo ari undu wa kawaida gitumi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengi. Ũguo nĩ kuga harĩa ũrĩ mũthikĩrĩria nĩ ũcokeirie Ngai ngatho, nĩ wĩti kwagĩrĩra ona kana gũthinga nĩ thana tugi wake na iria aturokagĩria orocinĩ tucoke tuhoe favor ya Ngai, favor yake etindanie nawe hau ũrokire kũmatha wĩ Kenya na kũrĩa na Kenya, we wĩ thoko-inĩ ũkĩendia kana ũgĩthogora na we thĩinĩ wa Inooro. Nawe good morning, we garaci-inĩ yaku, we makanika, we rungu rwa ngari na nĩ gũthikĩrĩirie good morning. Ũthiaga na matatũ either we ndereba kana we donda, na ona we thĩinĩ wa Inooro salimika sana. Ona we mũthii we thĩinĩ wa matatũ na nyũrathikĩrĩria Inooro good morning. Hena ka wikaraga silent listen na ndũraria mũthikĩrĩria, ndũrandĩka SMS no atĩ matũ maku me Inooro na momoko me wĩra-inĩ ũgĩkorwo rĩmwe wao. Ona wageithĩka sana kũrĩa ũrĩ kũhana atĩa. Rĩu nĩ twakũra mũthikĩrĩria mbere ya maũndũ mothe, reke twambe tũringithie gĩbungo kĩgima kĩa rwĩmbo rũrũ rwa Muigai wa Njoroge.
hana tokwira ikono hota kurugama rĩngĩ mwĩthoko-inĩ harĩa mwena wa kabici harĩa mwena wa matunda na meroni mwena ũrĩa wendagio waru ikono hota kurugama reke tũkũithie rũrũ. Good morning. Wakaridi Simon Kamonde Murio Mutheri. Keno giakwa thayo yonde naguo ciothe ndacirutire Kalvari mũtharabai-inĩ nĩho thĩna wakwa wothe wathirire. Rĩu tũhana ũguo mũthikĩrĩria nĩ twambatĩtie woiro rĩu tũhana ũguo mũthikĩrĩria twĩtiari kũmatha indo tuga na iko twacimatha tũcione twaciona irũmie moko ciarũmia moko nake Ngai atũteithie gũciramata nganyite genio rĩngĩ ngwĩra njĩtagwo Wakarĩndĩ kĩhiki Wakarĩndĩ. Wakarĩndĩ nĩ wandeithia mũthikĩrĩria ndeithi nĩ baba na niĩ ngendo ngamenyererwo ngareithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo ndoka tũthũkũme hawaii. Okay. Ando marauga mayo maria wenamo kawarokera ke ai Wakarĩndĩ ando marauga atiriri utitamandi ona ndakĩrigwo ũraina rwĩmbo kuma nginya zedi wekage nginya gĩte kĩgambaga nyiginyigi nĩ mandi ngoragwo hana atĩa mandi oya kamero mere tigitindaga nawe sadi ndĩkĩmere mandi ũka atiriri githaa gĩathĩrĩrĩka nĩ kĩambĩrĩria ukagamba twa
Ndo nginya mumero utorekaga. Mumero ni utorekaga waku mandi. Twa ukabogekera rwimbo. Igwauga. Reu muthikiriria tumukumia Yesu Kristo tumukotwa na mukumia Yesu. Tikiria tirire. Nona kuma ndaingira mucie Saturday ndauma hutia mundu. Ithaini ria thaa thita-ini. Ndakinyire mucie kindu thaa 7 cia rucini. He haria ndaingirire mucie Saturday ri ndauma umuthi. Nikio nokete uguo. Ndugakiumage. Ndugakiumage mucie. Utorekaga mandi. No ira dinetekia ni nio nani ndindeta nyumba kwa kiumia gigukura ihira. Na tikuhara tikorwara no iki gukura ihira. Niki ukuona riu ucio ukona tari guo mandi. Niki muthe wakigua tari Tuesday ona ni ona tari mandi ndena mayo ona ugiuka u urona tarari gukuia ndena mahango ngai wena mayo makeru no he mandi ho ndaremereirwo nginya muthikiria kiuga muthe ya wakarithire ni ndi handa igua bauga wingo twa ngeruruka mumero okaga bata ngarigwa mwana itu ke guturika. Otherwise, good morning. Good morning. Togo ikara uguo muthe. Manya macio na muthikiriria mamumikinyire. Ruto mathe. Riu ri guthekerera wathe ti wega wa karindi. Guthekerera? Wathe. Ona hatiagiriire. Ungiona mundu agi guthekerera ati tondu wina wathe. Ucio ni huru. Ona muthwari nyugaga atiriri. Mcheka kilema hafi hakijampata. Atedo. Mcheka kilema hafi hakijampata. Sukuru ya nyale riko. Chogoria Girls High School. Nikio. Ito tutiathomire. Mucheka kilema no ne joy ne uru. Na gikuyu. Alafu ni haragwa atiriri. Usimtukane mkunga uzazi ungalipo. Twathomithirie tondu hakaire twathoma nako. Kageire mwana ge form 2. Riu ni twathomithirio tukauto tikagathekere ona ithu no tugie. Riu msimcheka kile. Mcheka kilema hafi akijampata. Riu ri nie ni ndi wathe. Na ndo ndironire magithekerera na ti wega na ndirenda tumaririe tondu usimcheke mcheka kilema hafi akijampata iyo riu nie ri guoko gwakwa twara twakwa wa karindi tuikaraga uguo twara twakwa ri usimcheke kilema ti wega wa karindi uthekage kilema ciara ciaku agatagate ni ihurete ngurae 90 degrees nie no guorote o guoko gwakwa guikaraga uguo wa karindi ungikurora wega riu ri kaira ukinyirira guthekerera mwana uria ungiri nini shida kaira ukinyirira guthekerera thina wa mundu ri weoria thina wake waumire ku tondu aciaritwo o wega ta ciana iria ingi wote wakate ndonja no na ni urathekerera wathe mundu ndaugaga wathe mie ciara ciakwa cikoragwo ihana uguo ndaciaritwo wega ta ciana iria ingi moko makwa mena ũgima mwega wa moko wa mwiri riu wa mwiri hindi imwe ri tugithie tukuna ngo na aria mathekereire matireka wega twathie kuna ngo ri ndeko karindi ona ni urathekerera wathe ndona ta njorota ekawe riu no njoroteire haria niguo gikinyio riu no hanire tari haria nguonetie nigetha riu ri ndona riu maundu ta maya ri matiikagwo ni andu oro uguo ndakihota gwika ndikaga aka ndungihota ni ndekire uguo tugithie kuna ngo na muiritu witagwo Jane Efrai ndinathaka kiria kenjekete ketwambiriria haha kidogo tu kamusi ona nato ina mutharabaine tondu niho ndahoneire ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde riu ri wakarinde ithuĩ twathire kuna ngo na Jane jetagwo Jane Campbell ako haria Efrai twathie ri nie amenya riu muthuri nie ndambĩrĩirie majukumu ndi munini riu ngiona atiriri ngaro Saudi ri no ndimunire ngo ndakanoge oguo miethera-ini ya ngo ri ngikora kihuba kia ngo handu ngiona ngai nake ngai ciarĩ ngo ndaihu rĩu wĩra wakwa warĩ gũtinangia ngira Jane ngai nĩ atũma mahuru mũndũ ũraunire arariganĩrwo o rĩrĩ ndinangĩtie rĩu ciakwa nĩ ciigana ndĩratinangĩria Jane kumbe he mũndũ warĩ hau mũgũnda warĩ hau mwene rĩ
arĩ maga mĩciri mĩciri ya ũndũ yendaga gũthecererwo mĩtĩ nĩgetha ĩkerũgamia mĩtĩ ĩyo yarĩ yake na rĩu rĩ nĩ ndakoretwo niĩ ndatinangia ciakwa rĩu nĩ Jane ndeke na nĩ twakĩrĩkanĩire na Jane wamũtinangĩria ngũ ndamũtinangĩria ngũ rĩ kĩndũ gĩa tũhũ rĩ kĩndũ gĩa tũhũ no aheirwo nĩ ithe Somali utaitheka kidogo indo cia tũhũ rĩ ndo aheo nĩ ithe rĩu nĩ twarĩkanĩ aumaga ngũ nĩ ithuĩ taumaga ngũ nake rĩu rĩ niĩ mwene rĩ angoreire ngĩtinangĩria Jane ngũ rĩu ndigĩbangĩte maũndũ mothe no kamenya ngĩrĩkia ndaiguire ndanyitĩrwo haha nĩho thĩna ũcio waumire tondũ mbito icio ciothe ndahũrirwo nacio moko twara ndagũthagĩrwo haha rĩu nona tũkĩgonyoka usimcheke kirema tondũ rĩrĩ maũndũ ta maya mothe niĩ ndaciarĩtwo mami onake mami acokire gũthiĩ kũmenya thikũ ithatũ ciathira andũ mangĩre njiko nyũmba nene ngĩremwo kũmĩkua no hĩndĩ ĩyo mũndũ ndaugaga mathĩna ũragwo na ndũngiuga mami andũ manjiko rĩ akĩona nĩ njikarire mũno akinya akĩngĩra nĩgetha hũre angĩkora ndĩmĩkuĩte o twara twagonyokete ona nĩ gũka tũkĩte wega ngwĩciria ngĩgakinyia mĩaka 50 rĩ twakorwo tweruga gũtirĩ mũndũ wendete gũkorwo na thĩna we ũrathekerire aronire video tũkĩina nawe ngĩnona rĩu mũndũ nĩ njĩkaga ũũ niĩ nĩ njoya moko igũrũ ngĩgoca gũtirĩ mũndũ wendete gũciarwo na thĩna ana kana rĩngĩ ta rĩu rĩ no ũthiĩ ũcamanie na mũtino wa bara ũgũthwo kĩara kiunĩke kana ũkorwo ta kanda ya nduthi ciara ikorwo ci ithathatũ usimcheke kirema rĩu ũcio marorerire video yakwa ngĩina niĩ nĩ Ngai ndĩragocaga ona mawathe makwa na niĩ ndirarega ndingĩhitha wathe wakwa niĩ ndingĩhitha namba yakwa ya thimũ nĩ 0792 angĩkorwo wĩ hau nĩ ũndũ wa mũcumari 07 ũngĩenda kũndũgamĩra twara tũtũ nĩ tũhũthagĩra maguta maingĩ ndũngĩhota kũruta wĩra mũritũ nakenire nĩ Jebu anjĩta gũkũ wĩra wa moko nĩ wambĩtie namba yakwa in case twara tũtũ nĩ tũhũthagĩra maguta maingĩ hanĩ twendaga gloves ndenda gũthiĩ handũ itegũ Jane rũgano rwake rwathirire atĩa weri ũhũrĩtwo nĩ atĩ ũngĩũngĩka ũhũrĩtwo kau no twara rĩ atĩ ũngĩhota kwĩĩkĩra ona kũinũkia kĩrĩ Ngai icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde ũhũrĩtwo guo akarĩte ũhũrĩtwo guo rĩ ona wone nyama rĩ warĩa ĩrĩa wonia mũkwĩyo Maria Vavaleto, ĩrĩa wonia mũkwĩyo kitha ciaku kĩrĩma kĩa Moria waheana ndũrũme Iburahĩmu awĩtire njire ũgĩtarĩtwo nĩci nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa mwena ũrĩa ũnomotho wenawe no kũnduga no wamucenjeria rĩtwa kĩmwĩta Iburahĩmu no kĩmwĩra atĩ nĩ ũkamũingĩhia agwĩtire rĩtwa Jehova Elishadai ũguo nĩ kuga mũhingia wa irĩko ũgĩtarĩtwo nĩci nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa mwena ũrĩa ũnomotho wenawe no kũnduga no
Ezekiel akĩratha ũhoro itora ya ciana cia Jacobu ũrĩa rĩgakwo augire itora rĩu rĩgetwo Shama ũguo nĩ kuga Jehova rĩkuo ũwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgũa mwena ũrĩa ũnomotho eno kũnduga Joshua rĩkia kũhũra mũthamaki wai atũrire nduagĩ gwĩta yawe ũguo nĩ takuga Ngai wa Isiraeli nĩareheire ciana ciake ũhotani ũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgũa mwena ũrĩa ũnomotho eno kũnduga mbara nene niĩ akĩng'etheire inyangĩre mone kũgeta mĩgwĩ anjĩrire mwana ndigakorwo nĩ hinya Jehova rohithirĩkĩtie nawe ũgwĩta rĩtwa Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgũa mwena ũrĩa ũnomotho eno kũnduga Thank you so much. Etago Apostle Samikei roro etagwo Nisi etha cigana thaa ithano muthikiriria etigetie ndagika 15 mucio tuginotana Inoro FM thini wa githaa gya therereka ajitagwo Wakaresh na niĩ njĩtagwo kama by the way na ndire ndĩramera njĩtagwo kama hau ngwaretie nĩ kamonde okwaragia njĩtagwo kamonde wa mbũgua ũgakakanagio nĩ story ya rĩrĩ na nĩ wa wathe ti kwĩremwo ndĩmwe na mũtumia na wathe mama wathe ti kwĩremwo yes no ndĩrorire rĩrĩ wakarĩndĩ andũ anga nĩ magũrũkĩte ndikane bũrũri ũthũkĩte he mũthuri ũrahonjagwo enjera anyitĩirwo rĩrĩ ihĩtia rĩa kũhahama mwana rĩu rĩ anyitĩirwo ihĩtia rĩa kũhahama mwana rĩu akĩũria aroragia atĩrĩrĩ mwana ũcio arĩ na mĩaka igana auga atĩrĩrĩ ateiguire erũrwo igoti-inĩ arĩ na mĩaka 6 akoria atĩrĩrĩ we rĩ weciragia na mĩaka igana auga atĩrĩrĩ mimi nilikuwa nafikiria ako na miaka 10 kwenda juu really why so ate ndamatie kũnyitwo tondũ weciragia nĩkĩ na mĩaka 10 mĩaka 10 nĩ mũndũ mũgima mĩaka 10 ndũbatie kuohwo ũcio nĩ mũndũ ũngĩkua ihu araugaga wakarende thaka ndũngĩũrio ndigitheka wakarende thaka ndũngĩũrio ndigũtheka araugaga atĩrĩrĩ very sad ate ndabatie kuohwo niĩ nĩ ngũtheka aragia enyihĩkithĩtie mũno akiuga ndarabatie kuohwo tondũ esiragia nĩ ka mĩaka 10 gĩkora nĩ 6 atiabatie kũhũrwo na oho akĩhũragwo agĩtemengagwo atheka akarende akĩrĩ muohe ũbatie kũigua kĩhaka ũti mũnyite mama thatu wa ngai we ũkĩigua ũndũ ta ũcio ũngĩka atĩa ũcio nĩ mũndũ mũgũrũki nĩ ara confess na ahikĩtie mahatha ena atumia erĩ ahikĩtie mahatha ena atumia erĩ atumia nĩ mahatha ũcio nĩo thĩna ũkĩie so ahikĩtie sisters rĩu hau ndũngĩtara ena atumia erĩ tondũ no nĩ itumbĩ njigua arĩa tũkaga no nĩ rĩmwe mahatha makoneka
koguo hau takerwo ati oneke ati tari undu munene ati hikitie ni umwe ni wenda kuongerera ungi no cio ni muguruki the sick person ucio ngikwa ati akiri mental case ni muohe no amenya kuria njera mundu woho ri yani we ndoi mwana wa miaka 10 ni mwana Gai nie ndaigua nie story ngikambia ri no story icio muno nyingi ithia ikauga atiriri nie ni set up ni kuigirirwo no riu arauga atiriri tukaenda tukafanya mapenzi na yeye kwanza nasema kufanya mapenzi tukarigwa atiriri mtoto alifanya mapenzi mtoto hawezi fanya mapenzi alinajisiwa hiyo ni kunajisi atiriri ngetwathi goti-ini ri ngikora kena miaka 10 kena miaka 6 no nie ndeciragia kena miaka 10 ukarigwa atiriri miaka 10 ri miaka 10 sawa kuringana na the guy mwana wa miaka 10 sawa na gikware kina atumia eri kiikitie na ni mahatha kwanza no kayona watumia cio ona watumia cio ni hatha akamahatha akona nye mahatha utiukaga wega tondu no twari na mogwitu marotaga undu umwe uyu na edi kwari na mogwitu manyina afire etago anja na ciro ciro magarathi njira cio tegire nitago atagio uyu ungi marotaga eri magitaga kandeo matha ti mega ndingienda matha ndaigua na mama ni mahika ni muhahami aikiria ni muhahami na ni mama umenya kwanza kwe twins bana mahana ine identical itago identical itiguo na kwena rero matako mahana ine sio at least no hota kuma differentiate riu rosemania naye mahana ine toka nitoke ukoraga umuthe uma noyo ucio we no cio ngina nduramenya ukamuhe cioyo kana ugacokia ngatho cioyo ira wokari ira ciro wokari ni urangeniria muno ciro karigwa tiri ndirokite ri kumbe ni wanja ndinge na matha oko ni mahathari tondu no amenya ndungithaka ati uge ndungigia ona we uguo no tari muthuri no uge matha wakarindi tondu we wikagirwo cai-ini we no wikore na mahatha we kwanja we andu amatari athuri no magia mahatha ndio kuria marutaga we no ukore wagirira muthoni to mahatha kana ukore wina tirifureti to ona tari muthuri uguo ndutiga wana thuria maumagara magathi kwenda nao mathia makaruta wira wega no wikore na tu na gwake na kau wikore na tu akarende tu nawe wekora na tutatu na ni urathekeria tucoke tuhanane tucoke tuko tuothe ni tuhi tuthokia ntiana uthikireria twagutwara kwa views sasa nikwirate views sasa riu manakurehera ibindi cia guku bururi-ini ibindi cia mathekania blockbusters na telenovela cia rũthiomi rwaku na riu no wihotanire kimanjika kia mbeca kugera Jipange na views sasa kwina kimanjika gia ciringi 50,000 cia kwihotanirwo oro muthenya ciringi 500,000 keo kiria kinene ni gia ciringi milioni 2 subscribe kwa views sasa riu kugera paybill number ya 724177 namba yaku ya thimu niyo account namba yaku ucoke wikira ciringi 50 wirore content na umukire point 60 wahota gutuika muhotani subscribe maita maingi otore kuhotakana o uria urerora thenema nyingi gwina mieke mingi ya kwihotanira ni njitikirie na gaterefo BCLB license number 0000276 ni wagaithio sana ni Mankush ni ndagaithika sana ni wagaithio ni Anu Wagakere Roda Olivia Kefaza ni akugaithia ni wagaithio ni MC wa Mutingo mwitagwo Junior wa Githogoro ni akugaithia muno na Junior wa Githogoro by the way ni atigitwo ni baba wao
ameachwa na baba yao. yeah. Mathiko ni ma Wednesday tariki 12 kundu gwitagwo Kahuruko Kipipiri. Nao arata ni maracemania haria mukawa-ini wa Blue Springs kwambiriria thinashara cia hwaini umuthi niguo mucemanio wa mwisho na aitha wa Junior wa Githogoro ri akoretwo akirwa na murimu wa cancer miaka 3 nake Ngai arekoria aronire kwagirire kuri family ya Junior wa Githogoro aginya kuri arata poleni sana na kefaba witu ahuruke thayo. Na ni urageithio ni Esther Du mmesalimika sana. Esther Du arekira riri emoji cia papo. Ando ahiki ni matuite atua ria gwikira papo. Ndona wikirite papo. Yuramenyere kirwo niki? Hasa ndiramenya no kuona orona no maragikira. You know why? Idona ginya ando marahuthira emojis cia papo. Profile photos cia Facebook kana cia TikTok magekira papo le. Heno ndurathi na mbere bũrũri-inĩ wa South Africa. Hena atumia mokete hamwe na nimauko makirurungana I think on November 21st gukorwo makiruirira ihoto cia atumia aria makoretwo makiuragwo njuragano itagiriire kana gukorwo makihurwo. Riu atumia othe mokete hamwe ni undu wa kurugamirira kana kuruirira ihoto cia atumia na nikio ithuothe tunyitanire tondu theme color ni purple. So wana emojis cia papo ndukarigwo niki ni undu wa event yo iko 21st November na tigo uko Kenya ni South Africa agoko maragekira matarake ano ni ahure wata we bati gwikira we tondu ni nyonaga we uri uthuire kihiko we tekera papo thaici tu nawe ha ikira papo we ni bati gukona papo ona kona igiri marekira the purple kiria emojis na profile photos cia purple re ni kunyitanira na bũrũri wa South Africa na muno nyundu wa kurugama na atumia aria makoretwo makihurwo ihiko-ini njuragano cia kiunyamu na kuherithika muno ri riu South Africa mena maundu marathi na mbere ku bũrũri-ini wao na nikio atumia meyumiritie nona kai guko ni mabatie tariu ri mutumia murata wa mutumia wako sister yake ri aroragirwo ni muthuri we oi magai aurirwo nginya arakua last week ona ngane weekend by the way ona guku ri atumia ni mari ihoto ciao na atumia ni ngoro huthu na ni makiragiriria muno athuri ingi magateka advantage no menya atumia kiria mwekaga ri gutetere ri ithuĩ thĩna ũrĩa ũmũthĩ ũngĩndunya thimũ ĩno rĩ hwainĩ ingĩrara hang'ĩte na ngona ĩngĩ niĩ ndĩ mũthuri no mũtumia nĩ ũkũmũtunya ambe agiĩke ũmũthĩ agiĩke rũciũ angĩgoka kuga thimũ nĩ airwo nĩ anina mweri. Very true. Mũtumia ũmũthĩ angĩambĩrĩria kũgio gwake ambagĩrĩria gũkirĩrĩria agakirĩrĩria rĩa mbere akagerera thĩna ũcio akaũkirĩrĩria rĩa gatatũ akaũkirĩrĩria rĩa kana akaũkirĩrĩria rĩa angĩkorwo angĩaũkinyĩrwo nĩ kahinda gake ga kumathie oragirwo. Very true. Very true. Nati wega no ni njui muthenya umwe wa mithenya ri ni tugakinya guikara uria kwagiriire guko exist with athuri na atumia na tugaga kware mari kiura hena ithabu gwika wa maitu gwathuka kiura ruga ona toko munyo njoya kiura ruga watishi ro maisha kiura ruga yoka ngetha yukungi kiura ruga. Ni wageithio ni Zablon Njuguna and Jerry nyako geithia muno the DMGs mekundu gwitagwo YouTube ya Inoro FM enda irungu ni akugeithia muno na ucio ni umwe ware memwe na ucio ona Pirate Njage na Jathi Man kundu gwitagwo Flyover Jose Mechanic Jose Computer haria Rubiza ni ithu marageithia sana ona we ni urageithio ni thuku Thiongo na Joki Murege Jathi Man othe meguko na mundu gwitore Chojenga from Iraq Baghdad Sonia Juguna George Totia arajira ngugeithie sana Festus Thuranira ona kiarajira ngugeithie gicoke maina GM othe maraiga meguko na Esther Du Lucy Wajiko Frank Kama mware wa gicoki othe maraiga ngugeithie sana. Thank you so much githage kimuthikiriria ni kuinekera kirainekera agikeinekera reke tugutware kwa Wigo kuria kwa Wigo ngwire atiriri tariu irahe mundu rakuire mutumia wakwa
Ndare na wigiriki. Ndare na wigiriki ndana. Umuthe ugaitire mutumia waku Ni my wife, my babe. Umuthe twikire. Sokorana iyo birarita hero. Umuthe twikire mangush na nyina wa Waweru wake. Nyina Waweru wako urakuire mutumia tumite handu ndamwitiria. Umugwetete maita matatu. Ndare na wigiriki. Nanga mutumia wakwa. Ndare na wigiriki. Ndauriirwo. Waria raici uri mwenye uri mutumia. Ya weiruo caria muthuri. Onawe ogwetage. Tiga weiru. Mutumia ngarekania ngarakuo. Ithe twanjira njarie cia wingo. Eni. Ithe tiga ndĩrenda mutumia waku arokera kuna wingo. Arakuirwo nĩ ngĩtararĩ na wĩigĩrĩrĩki. Rĩu twĩke atĩa? No ti wingo. Rĩu andũ rĩu ndĩrenda kwĩra andũ handũ hakuirwo mutumia ũtunywo rĩ. Atĩ rĩu mwĩke atĩa? Andũ hakuirwo mutumia nĩ mũndũ ũtarĩ na wĩigĩrĩrĩki. Mwĩtĩrie wingo. Wingo ina matereva mega mena wĩigĩrĩrĩki. Mutumia wakwa ntarĩ ndĩwarizia ria. Gweta nawe muthuri waku wĩna ndagĩka ĩmwe ya kũgweta muthuri waku. Nĩtarabatara kũgweta muthuri wakwa mĩtambo-inĩ. Nĩ ũtarĩ kana nĩ ũtarenda kũgweta? Itarakenda kũgweta. No nĩ ũtarĩ kana nĩ ũtarenda kũgweta? Itarakenda kũgweta muthuri wakwa mĩtambo-inĩ. Me I am a private person. Private. No private yaku yokaga wa muthuri tu. Atirange tũĩ mũthoni. Tũĩ rĩithi nĩ baba wanyu. Tũĩ kwanyu nĩ Embu na Nyĩrĩ. Atirĩ ũndũ ũngĩ tũtoĩ. No private yokagĩra ha muthuri. Private man. Tukamenya. Wingo nĩ njĩra njega thũrime na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ndũkagweta mutumia rĩngĩ. Na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Rĩu ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ customers nĩ maheagwo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na wingo. Ũrĩa gwĩka nĩ ũndũ mũhũthũ mũthikĩrĩria witũ wa Inooro FM, no kũguthũka harĩa thimũ-inĩ yaku, harĩa ha Play Store kana ha App Store, download wingo kana ũtũme kiugo wingo kũrĩ 20425 20425 onawe ũkuona ũcamba. Wingo, let's go. Bazati hauti hega kabisa. Estadu nyuramwona. Estadu Joki Murege kuo. Na ũngĩona mwena ũcio tũrĩkie no gĩtha-inĩ gĩkĩ John Shikego Market Garage. Mũndũ etagwo Masekariuki, Anthony Kimemia. Ona Helen Magnicius nĩakũgeithia mũno. Ona Mr. Man. Steve Tacha Santa sana. Rose Muigai. Na mũndũ etagwo Admiro Kĩng'ori wa Magumu. Ani. Ona mũndũ ũngĩ ũretwo Mwarĩ wa Gĩcũkĩ. Othe marauga megũkũ. Thank you so much. Yes. Ona Stanley Wachira wa Murata Butchery mwena wa Shamata, asante sana. Ona Manoti na mapesa. Ona MC Jimmy Wachege, good morning kũndũ gwĩtagwo Ruiru. Na Martin Isuzu aranjĩra onake ngũgeithie sana. Ndageithĩka. Na kanda ya nduthi. Tũrarĩ na ira. How is he? He is fine. Aguire ira na nduthi. Ndacerete gwake. Ti mũtumia waku. Hi, good morning. Nĩ thaa inya. No. Kanda ya nduthi nĩ mũtumia wakwa. Asa ti mũtumia waku arakuĩte. We nawe ũranyita atĩa? Ithe ti wauga ti mũtumia waku. Nĩ harauga nĩ aragũkuĩte. So mũtumia arakuĩrwo na taxi arakuona nduthi. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro, ceceni hakuhĩ nawe. Oroshine. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo
Miaka iri mbere ya ithurano nene itabanĩtio, atongoria na mũingĩ nĩ morĩtio metheme ciĩko ciothe ingĩthoga thayũ wa bũrũri. Nĩ mũgambo wa atongoria a kĩndini kũrĩa mwena wa Mikindani, Mombasa, arĩa matarĩirie bata wa kũrĩmĩra thayũ na ũrũmwe wa kĩbũrũri. Morĩtie kũgĩa na ũkiranĩrĩria gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ na atongoria nĩguo gwĩthema gũcokia bũrũri nduma-inĩ ya ngahĩha cia thutha wa ithurano. Amwe naguo nĩ mathingatĩte ateti mendie cioneki ciao hatarĩ kũhakana ndoro na kwamũrania mũingĩ na mĩthingi ya ũkabira torĩa mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ Mombasa, Francis Madi aratũmenyithia. Akenya nĩ morĩtio mathingate thayũ mũno makĩria hĩndĩ ĩno bũrũri werekeire ithurano nene. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ atungatĩri kuma Mikindani, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Jomvu, kaunti ya Mombasa, hĩndĩ ya igongona rĩa gũitĩrĩria atungatĩri maguta. Majina ni Askofu Geoffrey Mwongera. Anytime siasa sitaanza, at the end of the day we are one people and one God, na kwa hivyo ni tukae tumependana, hakuna haja ya uandui ama uazama baina ya wengine na wengine. God has given us the grace to bring all the communities together under him, na kwa hivyo sioni kwa nini tukue na vita vya makabila ama milengo ile ama ile mingine during the campaigns as they come. I'm Reverend Adorin Onyango. As we approach the election, I just believe ya kwamba every person will know his right, and as we know our rights, we will do the elections peacefully and let everybody exercise peace and unity. We are one together, not looking at our tribes, but let us focus and God shall bless us. Kahinda-inĩ kau atungatĩri aya nĩ morĩtie arutwo mathingate mathomo mũno makĩria hĩndĩ ĩno mahingĩte mathukuru, akĩũrio mehithe mabuku-inĩ nĩguo kũgirĩrĩria kũingĩranwo na ciĩko cia wĩkinaĩ. Naitwa Fanis Favor. Wanafunzi wote Kenya, majienzi, tafadhali mkae home mkisoma, some kwa bidii. Hii life bila masomo huwezi enda mahali popote. Kwa hivyo someni kwa bidii, alafu mweke Mungu mbele. Mkiweka God mbele, maisha yenu itakuwa iko sawa na tuishi kwa amani na upendo. Mwena-inĩ wake mũtari wa president nĩwe Karisa Nzai, na ũrĩa ũrekinyĩte igongona-inĩ rĩrĩ nĩ ũrĩtie atungatĩri gũkorwo makĩhoera atongoria nĩguo magĩe na ũgĩ wa gũtongoria bũrũri. Tuombee hii Kenya, tuombee amani na tuombee viongozi walioko katika mamlaka kama watumishi na amri ambao tumepewa. Siasa ikifika tutafanya siasa, na vijana msitumiwe vibaya, muhakikishe kwamba mnachukua vitambulisho vyenu, mnachukua kadi zenu za kura. Kama mna malalamishi, tutajuana katika debe, tutajuana wakati wa uchaguzi. Badala mchukue hatua za kwenda mabarabarani, halitakuwa suluhisho. Nchi ni amani. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti-inĩ ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũharũrũke kũrĩa mwena wa Kajiado, kũrĩa kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 6 nĩ gakuĩte thutha wa kũgwa rũĩ-inĩ rwa Bisiri kũrĩa Kajiado ya gatagatĩ ũkabi-inĩ. Ũhoro makĩria ugĩte kamwana kau karatũngirwo nĩ mũtino ũcio hwaĩ-inĩ wa ira magĩthakĩra ndere-inĩ cia rũĩ rũu. Ciana iria marathakaga nacio nĩcio iramenyithirie andũ a bamĩrĩ na itũra arĩa marekinyirie ĩndĩ mararemwo gũkahonokia. Mwĩrĩ wake ũracokire kũrutwo na thutha-inĩ na gũthamirio mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ nene ya Kajiado. Nĩ mũtino ũhanĩkĩte ciumia nini thutha wa mwana ũngĩ kũgwa rũĩ-inĩ rũu, aciari makĩũria marore ciana ciao makĩria rĩrĩ hingĩte mathukuru. Tumepata huzuni sana, tumepata mtoto kama miaka 6 na hii kwa hapa daraja hapa, hii maji kwa hii mto tumekuwa na shida sana nayo, sababu watoto wanajaa hapa kuswim. Tunaomba wazazi, watoto sasa wote wako manyumbani, wawe waangalifu. Watoto wengine wamesema kuna mtoto wako hapa ndani, lakini tukawa na wasiwasi manake ionekana, lakini tunaona viatu 2 tu ziko hapo, viatu za blue, lakini ikadhibitisha kwamba kuna mtoto hapo. Lakini kuna vijana wameangalia wakaangalia mpaka kuna mmoja ameingia akapata. Hata iko mbadi sana lakini amepata. Watoto huku wanaingia kwa hii maji kuogelea, lakini sasa wazazi wanachilia tu watoto takuaje. Sasa kila saa likizo ni refu tukatai, lakini wazazi wajumuike waangalia watoto wao, si ndio? Hapo ni mbaya sana. Na siku moja nimekuta tu mtoto mwingine alikuwa ameingia hapa. Ile kijana anaitwa Ndambuki alikuwa Mkamba. Nikaingia hapa lakini mimi sijui kama ni deep. Watu wameniambia mimi wewe toa mtoto, kumbe sijajua hapa ni hatari sana. Nikaingia nikamtoa yule mtoto. Ni hatari sana hapa. Sasa thaa ithano iraitukia ndagĩka 6 nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Rĩu tũingĩre kũrĩa iwanja-inĩ na JK Rifari mwenyewe. Vice Chair. Hi, Nganga of Joroge. How are you? I'm good. Tutiregaine. The last week tutaonana. Na tutiganire? Tutiganite last week but one. Daisy joka gũkũ hwaĩ-inĩ. Twaina auntie. Auntie no koretwo gũkũ. Rũgũcoka ningĩ rũciũ twĩ hamwe. Okay. Atikire na thĩna. Ngoka nini ngaruta.
Oh. Ithaa rĩa kanitha. Oh, no we kanitha-inĩ rũciũ. Oh. Kamonde ri. Ndagura mbere ati. Oh, abe achoke kiria. Okay. Nda hitia muno ihinda kĩmera gĩkĩ. Kuma mambia gũcera na gĩkonyore ri. Nĩ maroneka itindo-inĩ. Twĩ handũ ndĩramonete. Nĩ nginya makenda kũrũa. Handũ ndĩramonire. Na ndĩrona andũ aya kũrorwo ũguo marathiĩ mathiĩte rĩ. Ona no manyitirwo nĩ mbiraru. Wakari nĩ mũcokeri wa ngũĩ woma. Na ndinyonaga tarũ wa kũmacokanĩrĩria. Ũrĩa. Ndikana nĩ akĩmenyaga gĩkonyore nĩ akĩmwendete. Ndingĩkĩmenya ndũĩ ũhoro wa wendo nĩ mũhithe. Rĩu nĩ mũhithe Njohĩka. Aya rĩ. No aremirio na Sulaimani. Murite ta ngwaci cia mũibai ndũgakie hau. Nĩ urĩte twambe tũthiĩ mathako. O nĩ marenda kwaria. Mathaa gũtirĩ. Mathaa maya nĩ makĩrĩa. Mathaa maya nĩ ma show itũ. Nĩ show yao. So reke tũbange mathaa rĩ ithuĩ. Show ya mĩora mbĩrĩria ndarĩkia. Nginya thaa ici within Zĩrĩrĩka. Nĩ mekwendaga kũgĩa na right of reply. Tondũ ndĩ haha ta jaji rĩ. Reke. Mũrĩega. Acha. Ati South Africa. Kwĩna papo. O ka video karĩa rĩ. He ka video karĩa karathiruka. Nĩ ka South Africa. Gacirika. Nĩkĩ mareka? Nduonete? Kwĩna Johana wakwa. Mũro ithe witũ. Ndirĩ ndĩrakona. Rĩu ndonete. We nja gũtarĩria nawe. Ĩndĩ uga thutha kanitha nĩ hena mahuti. Tũgũte. Bala mathako brother. My stair. My stair. No. Nĩtuva wa mathako. Na mwana hĩndĩ rĩngĩ rega nĩgetha tũguthũke bantu moja onginyi harĩ-inĩ citũ tuona na ciana ciatumire rekondo mana gũting'ũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya. Na karibu timu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ ya athaki matakĩrĩtie mĩaka 17 ĩrĩ mũgara mũthenya ũmũthĩ yerekeire bũrũri-inĩ wa Ethiopia gũteng'ereria ngothi ya nguno mbĩtĩka-inĩ cia gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro iria igũkorwo ikĩhũthĩka gwetha timu ĩrĩa ĩgathiĩ gũthaka mbĩtĩka-inĩ cia gĩtarũ kĩa Afrika iria igakorwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Morocco. Timu ĩno rungu rwa nyabara William Muluya agĩteithio nĩ Peter Okidi na Kennedy Bunga ũrĩa mena mwĩhoko mũnene atĩ timu ĩno ya Ethiopia nĩ kũgĩa na mweke wa gũkorwo ĩkĩgata tigiti wa mbĩtĩka ici. The qualifiers being a tournament, everyone goes there to not only to participate but actually to try and compete. It's one of the ways that the team can play into the World Cups, a tournament that is being held annually for us, and we understand that the maximum stage actually should be for you to be assured of making it to the AFCON is the final. So as a Kenya team, we believe that we want to go and compete, and if we get in the finals, then again we'll have secured ourselves a place. Na katika kaidiro kau timu ĩno ĩgĩthaka thĩinĩ wa mbĩtĩka ici ĩtagwo Junior Stars ĩrĩ thĩinĩ wa group A hamwe na harĩ ya Ethiopia, Somalia, Sudan ya mũhuro o ũndũ na Rwanda, kũrĩa timu igĩrĩ cia mbere nĩcio igakorwo ikĩgata tigiti wa gũthiĩ mweke ũmwe nginya ikinyĩrĩra semi-final. Kenya ĩkambĩrĩria gũthaka mweri 18 mweri ũyũ na timu ya Somalia, na mũthaki wa kwĩyoko nĩ Rafa Romondi ũrĩa ugĩte nĩ makoretwo na meharĩria mega ma gũtũma mahotane mbĩtĩka-inĩ ici. The camp is doing well. Yeah, tunaendelea vizuri. Kwanza to keep iko fiti sana, so like tumelearn a lot here in the camps, ndio. Apart from home tumelania vitu zingine mingi. Ka for example discipline ya camp iko juu kushinda nyumbani. Unapata camp kuna the specific time that you are supposed to sleep. There is a specific time that you are supposed to wake up. Nao Akenya atatũ rĩu nĩ manjĩtie gwĩthagathaga nĩgetha makorwo magĩthiĩ mweke ũmwe nginya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha kũnyita itemi mĩthako-inĩ kana mũthako-inĩ wa ndati ũrĩa ũgakorwo ũgĩthakwo na megũkorwo makĩrũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya. Kũringana na John Kipchumba, mũnini wa mwandĩki kĩama-inĩ kĩa athaki a ndati gũkũ bũrũri-inĩ, mbĩtĩka icio cia mwaka ũyũ igũkorwo igĩkĩambĩrĩria gũkorwo igĩthakwo kahinda gatarĩ kũraihu, na nĩ thutha wa gũkorwo magĩthaka wega mũthia-inĩ wa kiumia kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru, tondũ mwandĩki witũ center forward wĩtagwo Robert Wamaina aratũtarĩria. Kĩaya atatũ matanyĩtwo kũingĩra ndege-inĩ kuma nginyagia gĩtaro-inĩ kĩa Rũraya bũrũri-inĩ wa Ngeretha kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia mũthako wa ndati mwaka ũmwe tu, thutha wa Mũkenya ũngĩ kũinũkia kĩmanjĩka gĩa ciringi 500,000 kuma kũrĩ mũthako ũyũ bũrũri-inĩ ũcio wa Ngeretha. This is a professional darts competition which will be held in United Kingdom as from 1st to the 2nd week of December.
last year we had Peter Washuri, who was in the United Kingdom. And I believe for the first time Kenyan that's being represented in those arenas, he won a cash prize of more than 500,000. And now we have Dr. Munya who is now heading to United Kingdom. And the prize money on board as we speak now is 259 million. Best winners, they will share that jackpot of the darts in the world. Ndeto ino yaritio ni munini wa mwandiki wa Kenya Darts Federation niwe John Kipchumba uria uritie ministry ya mithako kuingirira muthako uyu na kuhe hinya kiuga mari na athaki kiheri egia wa gukorwo gutari na mutaratara mwagiriru wa kugacirithia muthako uyu guku bururi-ini. We are requesting the Minister of Sports to come on board, see how that is being played, and they must see how they can assist that, because that is like another sporting discipline within our country. So we are requesting the line ministry to come on board and assist Kenya Darts Association. Bitika ici na iria irathakirwo kirabu-ini kia Jacaranda muthia-ini wa kiumia iraguciriirie mabũrũri matatu maria ni bũrũri wa Uganda, Tanzania, Udomwe na wenyeji niyo bũrũri wa Kenya. Kwa majina naitwa Millicent Wangoi from Jacaranda Darts Club, Vice Chair Nakuru branch. Mchezo tunaendelea vizuri na tumeona turnout ilikuwa mzuri sana. We had a total of 260 for singles, 150 for doubles and teamwork over 64. Nadhani watu wamefanya zoezi ya kutosha. Imedhibitisha leo tuko na wachezaji kutoka Nairobi ndio wamefika semi-finals. Me personally nimetolewa, but tunaendelea kwa teamwork. I hope tutawak vizuri. Hado ya sheshe ni hakuhe nawe Inoro FM tufo wa mathako kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni the center forward Robert Wamaina. Nakio kirabu kia Inter Milan nikio riu kirainia guto thiini wa Serie A ya Italy thutha wa kuhama timu ya Lazio na ngurigirwa kibugu kuria muthaki Lautaro Martinez na Ange Juan Boni manakuirwo vivi ndege ni tondu wa kuingiria ngoru icio. Bastoni's won it. Lautaro Martinez! 2 minutes in, the skipper ends his brief goal drought in Serie A. He gets the opener against Lazio. Ohotani cio kiharu-ini gia San Siro Stadium natumire makinyia point 24 hari ngucani 11 na maiganire ta magoma njau na timu ya Roma no inde makamakiria nganya na gukorwo mena wingi wa ngoru na modi haru-ini ni bamba moto sana jitegura fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netufa wa mathako na Noro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Uthaka no gemu ni njui ni ukoragwo ri na biashara njarie muno na ni wega twira ni atiriri biashara-ini ino o kindu githondeketwo kiri na gitumi kiaguo na gigakorwo gikirongorerio mundu muna. Ni wega ngikorwo ni uragura tuindo twa ciana ukenda kumenyeka ni icungagiriria allergy na ngiaria horo wa tuindo twa ciana ndiraria horo wa tumindiro guo nigetha ndugakorwo wekira mwana waku kindu kingicoka githukie matu make. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Tigane kwihuria ni ingiathirire tene thahabu yagerio na mwaki yokagirira bei. Njitagwo Ben Githae na ndirathikiriria wakarinde wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tugithiririka thiini wa Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Nigo gwakaniria mwaki ote kuruta wira thiine wa mserere wa karinde wa Ndeithi na Simon Kamonde. Ni otikite wega ndimukenu gumonogo ciro gucokerera Ngai ni undoreire ibata riakwa Ngai gumonogo ciro gucokerera. Njitagwo Phyllis Buthia na ndirathikiriria thiririka na Kamonde na wa karinde thiini wa Inoro FM. Miaka 25 ya utungata wa Safaricom riu turauga shangwe at 25 na nikio turauga popote ulipo tamenya kwina bigiga ya iheo mwaki kuri customers a Safaricom aria marahuthira gutuma besha lipa na M-Pesa na motungata mangi maingi ta makugura ndagika cia kwaria oro ndomwe na bundles. Kumenya ici na ingi makiria ciegi Safaricom popote nyitanira na ithwe oro shine tukihagaria tugukundia cia 180 million app for grabs.
Ongerera magetha urimi-ini waku wa waru ukihũthĩra dawa ya Ridomil Gold MZ. Ridomil Gold MZ igitagira waru ciaku kumana na mĩrimũ ya mbaa, nawe ukongerera magetha makiria. Don't gamble, choose Syngenta. Green Life athondeki njorua a dawa cia kũrũa na tũtambi oro ũndũ ũmwe na mĩrimũ. Rĩu nĩ makũreheire dawa mĩthemba igana. Benzron ona kana Billionaire na ingĩ nyingĩ, na no marĩ na foliar fertilizer na marenda mũrĩmi we wone faita na maitho. Kũmenya ici cia Green Life nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nĩũnogetio nĩ mĩmera yaku kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ya mathangũ. Dawa ya Revus kuma Syngenta ĩgitagĩra waru ciaku igĩkũra namo magetha makongerereka makĩria. Revus, don't gamble, choose Syngenta. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca, ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies, kana nĩ nyũmba, kana nĩ thibitarĩ, o harĩa ũngĩendera mbeca. Kũrĩ na Berry App ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry App nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Muthenya nogakia Vava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume. Ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Nĩwe tukinyithĩtie hafafa, nĩtwagwĩta Ebeneza, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Kuosha ni usiku, nisipasafisha
walinikuta kwa barabara, hata ingawa wengine walikuwa wakinichafua na matope wakati wa mvua, hata ingawa wengine walikuwa wakiendesha bila breki wakiniona karibu. Brother, ukifanikiwa tenda wema kwa wale unawacha nyuma, usiwadharau. Wahenga walisema aliye juu siku moja mgonja chini atashuka. Kumbuka siku moja utateremka, na wale unadharau watapanda. Na kama uliwadhulumu mkikutana ukiteremka wakipanda, hautaamini. Na kama uliwadhulumu mkikutana ukiteremka wakipanda, hautaamini. Hautaamini. Brother, tabu ni mbaya, lakini mimi nashukuru Mungu kwa kuwa haina misisi. Kama ni mimi leo ninaendesha gari langu kujinunulia mimi mwenyewe, hata ingawa wengine niliponunua walisema mimi ni memba wa Devil Wash Pass. Bahati ya mwenzio usilalie, kumbuka akili ni nywele na uko na zako. Bahati ya mwenzio usilalie, kumbuka akili ni nywele na uko na zako. Uko na zako. Salimia Simba sana akiwa kwa Westa. Awai. Etagwa Newton Karisha kana mwana wa Gangara, rorota kwa tabu ni mbaya. Manga ithina ni mucoku. Igwae. Tabu kweli ni mbaya, ikikuingilia unaweza hata kufikiria Mungu hana maana. Tabu kweli ni mbaya, ikikuchagua unaweza kuingia bunge la shetani bila ligi. Lakini furaha yangu Ni kwamba hata ingawa tabu ni mbaya iko na mwisho, lakini furaha yangu ni kwamba hata ingawa tabu ni mbaya iko na mwisho. Igwa Samurai mwekali wa Embu. KK nikikumbuka Bahari nilipokuwa na bahari niliko sasa, Mungu asifiwe. KK nikikumbuka Bahari nilipokuwa na bahari niko sasa, Mungu asifiwe. wahenga walisema Kilicho na mwanzo akikosa wewe, na nimeamini. Wahenga walisema kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho, na nimeamini. Twende huko Kithimo, kana kegacoka. Hebu fikiria kutoka Mathare mpaka kutafuta kazi. Hebu fikiria kutoka Mathare mpaka Athi kutafuta kazi. Yetu ni pea moja na kimepanua mdomoni kama samaki. Shetani ashindwe mpaka nikaamua, na nikaomba akala kwa Masai. Okay. Athi mpaka nikaamua, na nikaomba akala kwa Masai. Athi igwa samai. Suruali ni pea moja, shati ni pea moja, na ndio my Sunday best. Okay. Hebu fikiria suruali ni pea moja, shati ni pea moja, na ndio Jumapili best. Fikiria kuosha ni usiku, nisipozalisha kesho yake sitatokea. Igwa nivae nini? Kuosha ni usiku, na nisipozalisha kesho yake sitatokea. Nivae nini? Oh yeah. KK ninaimba nikiwapongeza wale madereva walikuwa wakinipigia honi
Etagwo Newton Karisa mwana wa Gangara. Etagwo Tabu ni mbaya. Good morning, Brother, ukibarikiwa, tenda wema kwa wale unaoacha nyuma. Usiwadharau, wahenga walisema, aliye juu siku moja mngoje chini. Atashuka, kumbuka siku moja utateremka, na wale unadharau watapanda. Na kama uliwadhulumu, mkikutana ukiteremka wakipanda, utaamini. Na kama uliwadhulumu, mkikutana ukiteremka wakipanda, hautaamini. Wagani ate thina ndutoraga, thina nduremeri. Brother, tabu ni mbaya, lakini mimi nashukuru Mungu kwa kuwa haina misisi. Kama ni mimi leo ninaendesha gari yangu kujinunulia mimi mwenyewe, hata ingawa wengine niliponunua walisema mimi ni memba Wandeba wasipu. Bahati ya mwenzio usilalie, kumbuka akili ni nywele na uko na zako. Bahati ya mwenzio usilalie, kumbuka akili Ewa nani ndagora mukauga ndeba wasipu nene muno no ria pio gie kire. Thina ni muru. Ngai. Ndatoka mukanjira na ndeba wasipu. Thina wa mutheni ri, no mutheni kaya kigiragia aumira na ihe. Ni atiriri. Unake ni kiarete. Na thiga na wira-ini wake. Wira-ini wake. Thiga nake uguo. Wira-ini wake. Ndarigo atiriri. Riu kira kigiragia mutheni atonge na ihenya ri. Ni atiriri, hari ondera kindu aragiikita riu ithu hindi twagiikire twina murata wakwa witagwo Risco. Akoka gwakwa nie ndire kindu nake uma kamuru maguru. Okerigirira ni ndugire turie. Akora nie ndita diet au ndikaire. Na hindi o ritwa ri rigana kia. Ritwa ritu ritwa ria kamonderi. Arainainia kirima na mahoya. Ekwira andu Ngai no ariuka. Hindi o nie ndirauma live. Nganyua mai ngakoma. Riu reka ndio ni okaga murata wakwa etagwo Risco. Oka ri akora tutire ni atia. Twatinda hau ri muthenya umwe ri. Ngai ni atutumanire. Tukireherwo tukihora iyo ni twira. Ningirete live ri. Mutumia gwitwo yeye wa Yesu ri. Twe nake ndamuete guest. Guest ndio no ria mundu wego guest. Abatagio. Kumpandisha. Nyambatetie murata wakwa ri. Mutumia gwitwo yeye wa Yesu ri. Agitumwo ni Ngai. Ngihoya uguo ri. Ngigua wa. No akimuruthikira aramaga. Ngivuga amen na ndikuri. Ndagego. Ndio ngoya ngohute. Ui. Toto vero raiyo ni ri. Nake njikaikarite kaira njokie ngatho ri. Ngiona nake Risco muri aguthwa wake. So ni muruthi wake tukugayana. Ni miruthi iri. Ngigua wa. Ngiuma raibu. Tiana ni ro wiki nyuma. Kile raibu wiki emo. Ni ndo wangara gwe no ri. Ori atuma nayo ri. Muruthi wakwa twaurire. Mate. Ogethira. Thira tuke uria wothe. Ngina mumenya muruthi we ngiri 30. Mwarire na. Twaurire muthenya umwe muruthi mugima. Wake tuke uria Wednesday naguo ogethira. Tuothaga pool. Tugicoka kahiga iguru. Ni kwamba hata ingawa tabu ni mbaya, iko na mwisho. Leo menya ate nike hau ne mutheni ataumagirira. Kurigana na ngaragu ri ahuthagira kirio na uru. Ino makiuga thina ni muru ko ingitiri. Ataumira mucie tugithie haria Rwai Gardens. Ukiuga pima nyama. Twathire tukigora tutiare aihindi. Nyama iko na mufupa. Afadhali uze beikari. Na tutikekirwa mufupa na maguta. Andu hasa itware ya nyama rucine na ranji tugathie puru. Totha tugatigana kindu thaa 9 cia hwaini. Tugoka muthenya uyu ungi. Muruthi wakwa twaninire mande. Toria muico ni umba ndoire. Hebu fikiria
cia muico ni uba ya ndwarire muci ha muthenya ungi tukiroka Wednesday muruthi wake ni warekaga kuma to ndari na kiria account ya TikTok PayPal muthenya ungi tukiwikarira menya uria kuma muruthi ucio kuma tukimenya uria muruthi ucio kuma ari aumire tondu aumire kindu thaa kenda ri to uhuthirire ta umire ruci uhuthirire muruthi ucio ta umire ruci ni kuria na gutha ngiri totha na thuri aria motha hau miaka yothe twarirwo ciamba ciarĩo ciake ithano rĩ tondũ ona wakwa tũragayanĩte ciake ciuma 30 rĩ akĩne 15 tondũ nĩ arĩte wakwa na niĩ nuthu twagayana rĩ tũkĩambĩrĩria puru tũrathana rĩ ene kĩrabu na mothaga hau na mena makari twamera habia indau tũthe 1500 gwĩtigĩra ndau nĩ kũhara tugotha ria maico ndia mwirire ndainukanie ndamutigire hau na matatu agicoka kuingira live athire njikirite live kwira andu Ngai no ariuka me inya na me hutite ndio ari tondu andu ni maronete ngitumirwo raioni ri request cia mutu ndukurira mutu aicio wekendu kurira mutu umwe kamode ndekendu ongerire live riu ni kuhoya biu riu na kigi ari nyana kae wa Yesu ni nanda gamburu dio cio ngidatumirwo kugia akiri kinya umuthi nduri watumbe ndayo muruthi ungi gweoka nake Ngai ni amwe ni ndaitanga ndayo muruthi ungi kuma hindi yo yothe ithare muthikiririe na ndagika 30 kana 3 gukuri kwa Inoro twambe tuthie kuria kwa Gikuyu. Yes, mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Unduire witu reke tucokie rwe mukaro. Amukira ngeithi tabarira ni unduire witu njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu Gikuyu. Oi ichi ndeto neto citonya tonyire ende ari muthuri murata wakwa gwitwo Mukurima. Mukurima ri haria Murungaru nake ni mukenu muno ni Gikuyu ni ruthiomi ruru nginya akanjira atiriri no muongerere ngamwira he tuthia atatu kuongerera muthoni akoya guoko akoiga ni tukinyie hau kaini tukianega tuiyaga mugambo ni na gatukanira tukaigua wega tondu guku ni gukiri watho kaba kanini kega nigetha rucio weterere kandi akire niguo tondu riri tugikiaria ciothe na ni wageithio ni muthuri gwitwo Mbao wa Sendo ni ndageithika kuria mwena ucio wa Githembe Kahubu mena muthuri wi haria wa kiama witagwo Njoroge wa Ngumbaru haria Ndonga thuri acio me bata muno nawe ni ndacokia ngatho hau Ndonga ni hari mugumo munene muno uria thuri mathinjagira onehu riu ri turatiriheire haria ha Nyakinyua nini na riu turorete Nyakinyua nguru Nyakinyua nguru ri ta tutigithukanirie Nyakinyua nguru na Nyakinyua nini utiganu wao niki ona tutegutara miaka togikugiria miaka ri tutie na miaka Nyakinyua ndangithie ndia ya Nyakinyua nini makiriti maigaga atiriri ni kwari ndia ya karegeire nini o toria twambiririe uhoro wa atumia airetu ati ni kwari iruga marugagira airetu aria akuru airetu akuru aiki aria akuru ni maena gitio gia gutira airetu nio metagwo wakiri ni matiraga airetu aria makiheturwo o ndumo na atumia aria hikuri karia kang'ei kana karegeire riu ri maundu macio makiriti ma atumia ri maimaga haria kugimara-ini koguo gutiri makaiganana muturira wothe uo Nyakinyua nini ndingiigana na Nyakinyua nguru matiahika rimwe nyimbo ciao ti imwe
hui ciao na itherå rä ao tirä mwe rä u maå ndå ma ikingänji yao tio ngänji yaya ä yo nä ngå rani ä mwe ä yo engä nä marä marä two metanaga mariko rä ngä makä ringa rå ä ndaraca kiunä ka rä ngä metanaga ndaraca angä å kaigua rä ngä nä itunda marä ire rä kä mathå kä ra othe magetanaga må vera ndå å rakora atumia arika rä u magetanaga må vera ä mwega na tigwetagwo mamwanyu angä magetanaga njungwa ta maitå mbethi å cio må kå rå etaga tata wa harä a kandi wä tagwo njoki wa kanaro njungwa rukuma ndä kahä ngarigwo atä rä rä getata akoragwo e njungwa he må tumia å gå tå mbethi maitå må kå rå ndagima nä guo manjä ririe aca nä rika ritå rä ndå ngä menya njungwa kana hihi mahirwo nä anake njungwa marä irä tu magä gä tä kä ra å horo wa anake kana ndå ä atuä kire njungwa nä kä nä harä rä twa rä a rika Benjamin ona kå rä a nä kå rä rika rä a tå rä twa rä a må kona rika rä aku nä tangämenyeka nä a me thutha waku kana rä a me mbere ä hitho ya rika rä au nä handå mamenyanagä ra tå tirä å ndå å mwe na to twä rika rä na atumia acio na kä rä ra kä ao nä kä a hitho to rika nä rä a rä hitho na rä gå tå ra å guo rä u ningä må ndå angä akä hä tirie atumia acio akunyangagwo no rika rä ake ningä rika rä a rä gä tä o må no tondå må thuri angä akorirwe na mbara handå ä tarä tuge må kandarä ayuhanagä rwo nä ahikia aya nini ahikia cia rika rä u rä ake nä o macaragia må hiki agathiä agatwarwo nyå mba ä rä kå na akahingä rwo kå nä ahikia aya arika rä a må ko rä ororire kana å rakuire akorwo ndoä kå rä må ndå citamenya akuhana atä rä kä må ndå kä rindwara å guo ahikia aya arika rä a må ko å cio å rathire nä o macaragia kä kana arä a maruanä rä ire na rika rä a må thuri å cio mwena wa hiki nä o macaragia kahiki na akä hä ngä cwo akä otwara maä kå rä a må kå ndå rä yo etä kä ra tå gå thuguma gä thaku niguo ngomi ciaku cia momå kä ra na tondå ngomi nä ciuga nä ciä tä kagä ra må geni wa gä å ka må ciä å cio naigua nä thuguma gä thaku nä atuä ka må ka wa kana ä yo tondå gä kå gå tiarä må ndå woraga ona må tumia angä agire gå ciara mwanake aciare airä tu atheri nä agå ranagä ra mwanake ataciarire må hiki agethwo agetwo å yå nä wa Kamau na Kamau å taciarirwo na agatuä ka nä aretha ciana na agaciara na agetwo cũcũ na hĩndĩ ĩyo rĩ ndarĩ kĩ ndarĩ mũrũme ona gũtirĩ mũrũme waciarirwo kana mũtumia agakorwo onake mena mũrũme nĩ magire ciana makahikia mũtumia ũngĩ oke aciarage maũndũ maya mothe marongoragio nĩ nyakĩnyua nini. Ũcio nĩ mũthuri Tirungu Makungu wa Ngũgĩ nĩwe twĩ nake studio cia Nuru FM gĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbui wa Mbarĩ ya Mbu na nĩndĩ kamwe shapuno kĩrorũma nyambo kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Muremi ni urenda kuongerera magetha maku no urimi urimi wina maciaro maingi. Kambuni ya Green Life ni kureheire foliar fertilizer ya mimera yothe iria niyo Lavender Total. Lavender Total ihuragwo mimera yothe kuma mbembe, waru, mboga, hoho, kahua na mimera ingi mingi. Lavender Total ithimagwo githimi kia mililita 20 hari lita 20 cia mai. Tukania Lavender Total na mililita 3 cia Integra niguo dawa enyitirire mathangu-ini. Lavender Total ironekana agrovet-ini ciothe guku bururi-ini. Green Life, your growth, our growth. Green Life athondeki njorua a dawa cia kurwa na tutambi orodu mwe na mirimo riu ni makureheire dawa mithemba igana Benzron ona kana billionaire na ingĩ nyingĩ na no marĩ na foliar fertilizer na marenda mũrĩmi we wone baita na maitho. Kumenya ici cia Green Life nyitandara na ithuĩ o rũciinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Biacara nini nicio munyiginyigi wa bururi wa Kenya na kwa ihinda rĩa mĩaka 5 INM Foundation ikoretwo igĩteithĩrĩria mũingĩ na njĩra ya kũmathomithia, kũmateithia kĩmbeca ona kũmahe mĩeke ngũrani magateithĩka kĩmũtũrĩre. Cerera inmbankgroup.com/foundation. INM Foundation, learning, growing, thriving. Nindaigania ndikwenda asa ndikweringereria niuranogia niuraboa yewoyo ti wendo no migui
ngiri ya tegithi ngiri ya mwera na kairioye ngiri okunde akogwa ngiri rosine wegagore ngiri ninge tugetigana ngiri ya mashinani na nitaweza wayune ematikete ngorowe mheshimiwa Muchai Nekoru inongarama neanema mpesa yakwa nikahuruka kanyamo gutera cia njwire ni gutera cia nyumba mami ni morwaru ndena thire wangu mato ngiri ya tegithi ngiri ya mwera na kairioye ngiri okunde akogwa ngiri rosine wegagore ngiri ninge tugetigana ngiri ya mashinani esa mashimoni maina baba utaweza ai ngiri hando tutanakura ujitagie cia maitho tutige mashinani ujiraga negendere ikanga ere hagirwo thi wona yo ya negothie riu ngiri ya tegithi ngiri ya mwera na kairioye ngiri okunde akogwa ngiri rosine wegagore ngiri ninge tugetigana ngiri ya mashinani pesa mashinani na ngaitherio kahenya wa fast lane Nekoru kamire toyo ngaino gyake nikamweta tuikanwa na njao ndiongete undo wa bwana ni mutungatiri wa goithia no mihui na wanjira nekeriu ngiri ya tegithi ngiri ya mwera na kairioye ngiri okunde akogwa ngiri rosine wegagore ngiri ninge tugetigana ngiri ya mashinani otare no mugwanja ndolekwa umatwana nare oi ukasia koira kageiromgie atubeaga mugunyare woneke na mugongo ne wanjogu na nagio anko cia kwangarerare wekirire gakwiro ndurena kibui kware kibunga macho no mihuri ngiri ya tegithi ngiri ya mwera na kairioye ngiri okunde akogwa ngiri rosine wegagore ngiri ninge tugetigana ngiri ya mashinani komeria na hetea moinainio njire ya miro ona nyumba turete riokuona ici mijimiji cigaria ngoro begathira gatinga kaguka oigua gathire oguo muthuri ndwethare kionjo gitietagirio ngima mugunda wa gukombora ndwakaguoya iga ngiri ya tegithi ngiri ya mwera na kairioye ngiri okunde akogwa ngiri rosine wegagore ngiri ninge tugetigana ngiri ya mashinani noigwa morio wankana na mami kena athuri nitasoka mesie tokana inio bedova Martin proper na nitaweza mwana wa singumala karaja ulio kiabu
Asante sana. Etagwo F mine. Roro etagwo Nomihuhi. Giri ya taxi, giri ya mwera. Okuda gekege, hakogwa ne giri. Kai mukomaga ku. Raboa, yegoyo tiwendo. Nomihuhi. Giri ya tegidi, giri ya mwera. Nakairoye, giri okunde. Hakogwa ngiri, erosine vega gore ngiri. Ninge togetigana, ngiri ya masinani. Roro etagwo Nomihuhi. Ithano muthikiriria ina ndagika 47 kana thitetigetie ndagika 13 wetagwo mucio tuginota na Inoro FM na gatho cia mwanyare hothe ori nigutwenda agutucagura hamwe na gututua ceceni yaku njitagwo wa Karindi. Ni nani njitagwo Kamode. Na twina andu aingi muno metiunda nginya kuria gwa 22989 matongoretio ni mwaniki Thoita wa Muiga Sunset wa Matara mwitagwo Kajoela Gashushu Gatundu South Gacaragia. Asante sana kihoya tuko tiunda geithia Kamode sana na jeshi yothe ya City Park Market mabetio ni Karuruma Chiamani Godho Mafo na Kahuria ni Kanyuru. Asante sana thank you muno. Good morning wa Karende ni kama wakanya kumaji gari mahiga Othaya ndirathikeria show ndimwena wa Kirigiti Kiambu County. Asante sana Panuel Wainaina wa Karatina University urauga Inoro FM is loud and clear mutheki wa Kejeta. Thank you MC Boro Beneza Moini na Shabiki kuma Othero. Thank you muno Michael Degwa aka Waru kuma Farafaine Rugura Motenya Mashaki Primary ona ventu akona guko Jonji wa Fagaria gaitheka sana Karaja wa Jokezi utawala Githongori mutambo-ini urauga ugaithĩrio andu othe a utawala mwena wa Githongori. Njoroge mtetezi akia mutugo niko Tunda. Santa sana Kiambu County niko mitamboni. Good morning wa Karinda Kamode ni kama wakanya kuma jigari mahiga Othaya ndirathikiriria show ndi mwena wa Kirigiti. Asante sana Kamode ciana nĩ ihingĩte tweka hwainĩ na tuanko wa Karende thaka ihinda ringi Rwasamido. Yes. Salimia wa Karende ni Fei. Asante sana Fei kutoka Mofao. Ndageitheka muno Felix Kiari tumitambo-ini. Asante sana geitheka nawe na mundu retwo Esther Karaja wa Kairo ni akugeithia muno. Ndageitheka sana. Morning mama mso ihinda ringi by Samido tuthakire please tuhote kurikia gutua kahua ni Jafulo. Ngumacaria ihinda riu ringi ithaa-ini riri. Yes. Wakarende ambia Kamonde hiyo si kirema ni accidenti. Mire kaja fine gaitheka. Adora kage masanta sana ndakuonora guko. Yes. Acio ndathoma mekore kwa 22989. Na kwena ningi muno tuguthie tuki matamburaga opore pore. Na Otieno Kabru Aluoch. Araiga ati Kenya na methe-ini sana. Thank you. Adru makomi gaitheka gaitheri andu a gwitu Thogona in. Compose yourself. Ne thogori. Riu thoma. Kia Ngai. Thank you thoma riu. Karindi ndathoma. Thoma wega. Gaitheri andu a gwitu thogori kia Ngai. Thank you. Mama kia Jaden wina ngiri. Ninge tugetigana. Joseph Gathu wa Nyeri kuria ndani kabisa. Thank you so much. Tito washaiwa marigiti goko marigiti tuthikiriirie kabisa tena sana agita wake matakataga mukarara stage no ndiramederia guo na iratu. Asante sana kare kibosovi wa Gathambenda kuona kuni Kirinyaga County. John Magia asante sana Panuel Wainaina ona kagitheke muno. Johanna White tumwene kina required Edward Samigunya wa Hara Samza Nelza unasema uko mitamboni wa Karesh pamoja sana mitaboine unejega wake gosho wa PCA ya Kagemi na ni mwa tutheki ya rege ede ihathanie no tutihanaine ucio nurauga uguo etagwo mwena wa Magumuri. Ni urageithio muno. Ni urageithio ni Father Mutero na ni urageithio ni Admiro Kingori wa Magumu. Ugacoka kageithio ni Helen Magnesius na Steve Touch ni akugeithia muno. Ni ndageithika sana. Rachel Jengairak Baghdad asante sana na Honorable Serafina Kenya Juida ruko wa Dakaratu ako mitamboni. Yeni. Na ni mwa tokenia muno kane mwa tokenia muno etagwo MC wa Mutingo MC wa Mutingo Jega usipindie kodo gwetagwo Kareni. Ndagitari kama wala neta ni akugeithia muno. Morris kuma Kianyaga onake kwa Josesta asante sana. Ngai ni akumaga thina etagwo Kare kuma guko Jobe Mathioya na tuko tundu tena sana. Nake Musina
mucina wa Q Mr Water ari angeithia nĩ wamenyire kũrĩa indo ikoragwo kamone ari angeithia no gũkĩũria I see you niĩ no kũria ndoria kana ndari angeithia reke ngũgeithie wega ngwĩre nĩ wageithio nĩ chairman mucina wa Q Mr Water nĩ ndageithĩka sana onake mũtambo-inĩ wega ta wega hena rwĩmbo ũretia haha reke tũmũthakĩre onakorwo nĩ gĩbungo kĩmwe mbere ya tũcemanĩtie na Subua ciĩ gũkũ studio. Yes. You wonder. The warden led the prisoner down the hallway to his doom. I stood up to say goodbye like all the rest, and I heard him tell the warden just before he reached my cell, let my guitar playing friend do my request. Let him sing me back home with a song I used to hear. Make my old memories come alive. Take me away and turn back the years. Sing me back home before I die. I recall last Sunday morning, a choir from off the street came to sing a few old gospel songs, and I heard him tell the singers, there's a song my mama sang. Could I hear it once before you move along? Sing me back home the song I used to hear. Make my old memories come alive. Take me away and turn back the years. Sing me back home before I die. Etagwo John Williams, Sing Me Back Home. Won't you sing me back home the song I used to hear? Make my old memories come alive. Take me away and turn back the years. Sing me back home. Thank you so much John Williams. Roreta kwa Sing Me Back Home. Rwimbo rũrũ mũthemba wa country nĩ rwa chairman mucina wa Q Mr. Nĩwe twathakĩra special dedication. Rũrũ enda andũ mambĩtie na doctor. Rũrũ gĩkonya nĩ mũthakĩre rwa Samido. Rũrũ rwatũhĩtu. Ikanyere nĩ wageithio nĩ mucina by the way. Na mucina amenye ũmũthĩ kĩrĩa ndĩrarĩa nĩ niĩ ndiohagĩra mũndũ amenye kĩrĩa ndĩrarĩa ũmũthĩ nĩguo koguo mũcina ũtũcine kĩni ũragũrĩrwo ranji-inĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũgeithio. Reke tu understand ũndũ wa mbere wĩ mũcerere wĩra gũkũ nĩ gwakwa. Uma kũ? Mũndũ ndoragio oge ũka gwake kũrĩa uma. Nĩ amenya nĩ uma. Nĩ Ngai
That's my calling. Let me tell you, for the first time, Dona Dagitari SK hakuhi uguo. Nende mutumiria murore. Yes, my bandi. Munene. Taguthuka urorage andu acio because I want to fire you too. No ndienda gekoro undu ucio wauma nani. Na mari udena seas. Na wore fini wa udena seas. Udena seas. Goko. Dena 60%. When majority. Metambo-ini. Ndonigeto jige konyore. Metambo-ini. Na nĩ mũrata wakwa mũno. Rĩu mũcina. Niĩ maũndũ marĩa njemanĩtie namo rĩ. Na wĩna ceo ririkane. Ndũgakĩarie maũndũ matarakuruhana na 60% yacio. Rĩu niĩ harĩa hakinyĩte rĩ. Nĩ nginyĩtie mĩaka ya kũmenya. Nĩ kũrĩ Ngai. Inyuĩ rĩu nĩ inyuĩ mũramwetha. Ndũgakĩririganĩrwo wĩna 60% share. 60%. Inyuĩ nĩ Ngai mũracaria. Niĩ ndĩna mĩaka ya kũmenya kwĩna Ngai ũcio na nĩ ndĩmũcamĩte. Mbotũmĩrwo ranji nĩ mũcina ũrĩa ũhũna. Irarĩ. Ene kũhuta kũrakũgia. Akamũra kamũndũ akarĩ mũthenya nĩ ũnjũkĩrĩire we. Wale wahũna rĩ. Ngũnyuĩre. Ngũnyuĩre. Ndonyue ndo. Numareke. Jetayo. Numareke nguonie. Amane ng'aragwĩra kũgia we. Wale wahũna tũmĩrwo kĩndũ nĩ mũcina. Na 60% shares. Kwanza wekerea na 60% shares ndũngĩhoya ndũranji anyhow. No ranyitwo. Ndagagĩtũme. We nama. Sina andũ acio mwĩ nao. We nama. Ndikwenda. We nama. Atũme Demi Reverse. Abe atũme. Seriously. Atũme. Na kwenda kumuonania nake. Mucina chairman. Ndiĩ ndũkanyonane nake. Reke ye onanio nani. We niwe. Nĩ wabatie gwethwo. He needs me. More than. I need him. Who now? Ariama. Na ndiramũbatara. Ariama. Iyo nĩ ya onea. Ariama. Iyo nĩ ya mĩtambo-inĩ. Ndiramũbatara. Gatume tũmũhũre. Ndiramũbatara. Aca Ariama mwena mũcina. Ndiramũbatara mũcina. Ndĩramũbatara nawe. Jina Kenny mũcina. Mwena ndĩramũbatara nake. Mũcina ndĩramũbatara nake ba. Mũcina. Namba yaku arĩ nayo. Namba yaku arĩ nayo. No rĩu agũtũbanganĩra wakarĩndĩ. No rĩu twĩna trust issues. Ona twĩ haha ithuothe. Ithuĩ tũrĩ atatũ twĩna trust issues. Egũtũgũrĩra ya 450. Emũhũre ngũ ithano. Tũkũrora message. Ndangĩtuonia. Agũtũrania yake yatumwo nĩ Mzai. Mucina good afternoon. Neza thita. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Mutare. Inoro Miaraho. Thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto oigĩte ndarerira gwatha maobitha borithi mahũre rithathi cia arũrũngani magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria na nyũmba ya mohoro ya Al Jazeera oigĩte watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie borithi kũhũthĩra hinya kũng'ethanĩra na arũrũngani arĩa maraiga mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ hatĩka-inĩ. Ongereire kuga borithi marĩ na ũtaũku wa ũrĩa mabataire kũratha mũndũ kũgũrũ hatarĩ gũcũngĩrĩria hathara ya gĩkuũ. President yaheanire mwerekera ũcio mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka ũyũ rĩrĩa mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ
rika rĩa Gen Z yehereirie gũkũ bũrũri-inĩ. I don't regret those comments at all because the law allows the police to use force when other people's lives are in danger. Surely there are ways of doing that without using live ammunition. That is according to you. I think the police know what they need to do. And the police, by the way, understand that it is within their purview. That is why when I came into office, I ensured that the police was independent. The police carried out their responsibilities independently. Well, you say independent. You're telling the police to shoot protesters in the legs. That sounds like you're ordering the police. No, there is nowhere in the law that allows me to order the police. Mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ũrenda thirikari ya gĩcigo kĩu ĩcokie mũbango wa kũrũnga mĩtugo hamwe na mĩgendere ya imwana iria ciũrũraga mũciĩ-inĩ wa Eldoret. Moigĩte mũbango ũcio nĩ wanyihĩtie namba ya imwana icio kuona ciarũngagwo mĩtugo na gũcoka kũheo kothi cia gwĩkũria marĩtie thutha wa wonjoria sekta-inĩ ya matatũ gũthagania mũrũrũngano magĩtetia kũnyamario nĩ imwana icio iria ciramahithũkĩra mathaa-inĩ ma ũtukũ ta ũrĩa mwandĩki witũ Salome Mũrugi aratũmenyithia. Makĩaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu aikaria marauga atĩ mũbango ũcio nĩ wateithagia kũnyihia namba nene ya mbeũ njĩthĩ a kũrũra barabara-inĩ arĩa makoretwo magĩtwarwo ceceni-inĩ ya Rescue Center gũkũ Eldoret na kũheo mathomo maingĩ marĩa mateithĩtie amwe kũgarũrĩra mĩtũrĩre yao. Tarĩu juzi nĩ ũronire andũ a Langas makĩandamana magĩthiĩ borithi tondũ kũrĩa mararutĩra wĩra wao rĩ nĩkuo mĩkora yokire nĩkuo ikaraga. So mũndũ akĩingĩra ngari rĩ araiywo mũthenya of which ndwagĩrĩirwo gũkorwo na kũu kĩanda kwagĩrĩirwo gwĩkĩrwo matawa, gũthondekwo barabara, gũthondekwo gwĩkĩrwo cabros atĩ ona mũndũ agĩthiĩ stage ĩyo nĩ arona nĩ handũ arathiĩ kũrutĩra wĩra. Gũkorwo nĩ gũkũ gwitũ ngurumo ici rĩ ũrakora anake acio awaganu ũcio rĩ maingĩhĩte ũtukũ na mũthenya. Thirikari ya kaunti he kaũndũ yanjĩtie karĩ kega rehabilitation ya ciana cia children no yakinyire handũ ndiũka nĩ mbeca ciarĩirwo kanete gwathire. So ona arĩa matuĩka rehabilitated matirĩ kũndũ gwa gũtwarwo maracoka taũni ĩrĩkũ. So uko insecurity iradhi ikiongereka usiku na mudhenya. Kama usiku inaingia, jua tunafanya kazi mpaka jioni, mpaka usiku kunakuwa na giza, alafu mambo ya security inakuwa si mzuri. Ritana rĩrĩ ikĩtio thikũ nini tu thutha wa atwarithia a ngari cia matatũ stage-inĩ ya ngari ya Langas gũkũ Eldoret marũrũnganire magĩkaya kwagagio nĩ ciana icio cia kũrũra, ũndũ ũrĩa maugire nĩ ũtwarire mawĩra mao gũthũka kumana na kũhagũka kwa ũgitĩri stage-inĩ ĩyo. Kũndũ kũu kwĩna mĩkora mĩingĩ mũno ĩratunya andũ mbeca ikahũra andũ ũgitĩri gũtirĩ. Rĩu rĩ andũ matunyĩtwo mathimũ kũu mahũrĩtwo angĩ magũrũ matirahota gũthiĩ na mĩkora ĩyo gũtirĩ mũndũ ũramĩũria. Rĩu ihoya ritũ nĩ security ĩigwo na kũu. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Tũtirĩhĩre kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ kũrĩa atwarithia bodaboda nĩ mathingatĩtwo matũgĩrio ũmenyereri nĩguo gwĩthemana na mĩtino ya barabara morĩtio kũrũmĩrĩra mawatho mothe ma traffic makĩria rĩrĩ twerekeire kĩmera-inĩ gĩa thigũkũ kĩrĩa gĩkoragwo na thabarĩ nyingĩ. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ ahũri biacara kũrĩa taũni-inĩ yothe ya Nyĩrĩ arĩa maheanĩte ũteithio wa indo cia kũhũthĩrwo ofici-inĩ ya atwarithia acio a nduthi ta ũrĩa mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo aratũmenyithia. Nĩguo gwĩthema kumana na mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkuruhanagia nduthi gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu atwarithia a nduthi nĩ maikĩrio rĩtana rĩa kũgĩa na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ makĩria rĩrĩ twerekeire mambura mũno. Nĩ tũrageria kũmathaitha ona nĩ tũkũmareheire nginya andũ a cukuru driving school magerie kũmathomithia onao nĩ twarĩkanĩra nao mũndũ akorwo na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ tondũ mĩtino nĩ ĩkĩkaga mũno hingo ya thigũkũ. Nĩ rĩtana rĩkĩtio hĩndĩ ya gĩikaro kĩa atwarithia aya na ahũri biacara mwena wa Uthaya kũrĩa matugĩtwo na indo cia wabici. Atwarithia aya makĩranĩra kwaranĩria na aruna ao arĩa maunagĩra ritho mawatho ma barabara. Ndithemba to nĩ ihinda rĩa mĩago mĩingĩ rĩgĩkinya makinyie ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na nĩgetha mũtũrĩre wao ũthiĩ na mbere. Ngũmwĩhoya wona wathiĩ barabara-inĩ okorwo nĩ ũthire ikeno-inĩ ambe ũtigane na kibikibi kuo nĩ mwenzako agutware kibikibi rucio ni ukamikora no mitwarithie wathiĩ ikeno-inĩ ciaku tiga gutwarithia kibikibi. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ speed. Nĩ twarĩkanĩra haha atĩ nĩ tũkũnyihia speed. Mũndũ wothe ũramenya nĩ akoretwo akĩongereraga speed rĩngĩ nĩ ũthire tũmaũndũ-inĩ twaku no waigua hĩngĩ no wacererwo nĩ wenda gũkinya harĩa na ihenya tũpunguze speed na nĩgetha tũnyihie mĩtino barabara-inĩ citũ. Onjoria aya nĩ morĩtie atwarithia a nduthi kwaga gwĩtĩkĩra rũhonge rũrũ rũhakwo ndoro ona kana kũingĩrĩrwo nĩ ekinaĩ arĩa mathũkagĩria nduthi ngumo. Ũkaigua nĩ ng'ombe ya mũndũ ĩrathirwo ĩkaiywo na ĩrakuirwo na nduthi kana ona nduthi cio cienyewe nĩ ciraiywo. No rĩu ngwĩciria andũ acio marĩ kĩndũ kĩmwe na marĩ na group maũndũ ta macio tondũ rĩu nĩ marĩkoragwo makĩmenya ũyũ ndakoragwo arĩ mũndũ mwega nĩ mũkora onako akoragwo arĩ nduthi-inĩ
riu mangiunga noguo twamanyitithania nĩ marehotaga gũkorwo makĩgirĩrĩria maũndũ ta macio. Atwarithia aya makiuga ũteithio ũrĩa mamũkĩrĩte kuma kũrĩ onjoria aya nĩ ũkũmahotithia gũkorwo na wabici ĩhandĩte wega. Agĩtwĩrire nĩ marĩ na container menayo marenda gũthondeka wabici, no rĩu rĩ wabici ĩyo rĩ matirĩ na indo cia kũiga, yani office equipment. Rĩu magĩtũhoya rũtha ithuĩ tũrĩ wana biashara a ũthaya ũrĩa tũngĩmateithĩrĩria gũkorwo makĩhota kwaya indo icio. Na nĩ tũkenete tondũ rĩu wabici itũ nĩ kũgĩa na records njega. Mahinda ma tene tũtirakoragwo na record nginyanĩru, na rĩu tũkũhota kũiga records citũ, okorwo nĩ savings citũ, mũndũ athiĩ nĩ arĩhotaga ku access savings yake na record yake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Handũ nĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Thita ĩraĩtũkia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega. Rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njetagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Moko mewĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio tarĩ akiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma, rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio Ithithi gakenga. Tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere Wakarede wa Deithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore. Wakarede arairaga nginya mahoya. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu. Njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria Wakarede wa Deithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere, Wakarede wa Deithi na Simon Kamonde. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Eni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting energy drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Dawa ya Orondis Ultra ĩng'ethanagĩra na mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmĩire ũrĩmi waku wa irio iria ikũraga na ihenya ta nyeni na ĩgitagĩra mĩmera yaku kumana na mĩrimũ ta down mildew na ĩngĩ mĩingĩ. Orondis Ultra, don't gamble, choose Syngenta. Hihi nĩ ũrabatara mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro ma naihenya ta kũrĩhĩra mwana waku bithi, kũrĩha bili ya thibitarĩ kana ũndũ ũngĩ wa hinahi? Ndũkamake, Berry app haha gũtangĩkĩra mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Ũrabatara o kũ-download Berry app kuma Google Play Store hatarĩ marĩhi, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 ĩmwe kwa ĩmwe nginya M-Pesa-inĩ yaku. No oe ngombo ihinda o rĩothe kuma kwa Berry app, amwĩra heana motungata mathaa 24. Berry app nĩ ĩgitagĩra thiri ciaku, amu ndĩtũmagĩra mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwĩgiĩ. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK.
Mbegũ cia mbembe cia Haraka WH301 kuma kambuni ya Western Seed Company nĩ ciĩtiragia mĩrimũ ya mbaa, ikũraga gatagatĩ-inĩ ga thikũ 90 nginya 120 na ũkagetha ngunia 25 nginya 30 harĩ ĩka, ũgatara faida makĩria. Nice na nice niguo turageithika twageithio riu gwakinya ne ngima mucamo mwega mutu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea ni mutu thondeketwo na ubashiri munene wina vitamins na minerals no nendio na thogora mubashirire. Oho mena mucere wa Pure Pishori wina mucamo mwega niguo tukuhinyirie maingi megie mutu wa ngima wa Nice Extra na mucere wa gikiro kia iguru wa Pure Pishori. Nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria. Ndiyo kana nĩ wareherwo cai ukarigwo kana cai kana menjegethe eni tondu mundu ucio ndarahũthĩra macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya na toguo tu twina mĩthemba ngũrani. Kumenya cia Eden Tea nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Nyendaga gũkũhe rũgano rwake rĩtwa rĩake etagwo Lea mũka mũkũrũ wa mũndũ wetagwo Jakubu na kĩhikio nĩ Jakubu ti kũnene tũrĩa nĩ kũringanĩrĩrio ithuĩ ũrĩa wetagwo Labani magĩathĩkĩra ũndũire nĩ kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai kwendwo nĩ andũ kũrĩ wĩra kwenderwo nĩ Ngai ai wendo wa ndũndũ gĩkũigana rĩrĩa ũrathingata kwendwo thingata kwendagwo nĩ Ngai na rĩrĩa ũracaria kwendwo caragia kwendagwo nĩ Ngai. Kuona tĩrĩa nĩathũirwo Ngai agĩkĩona wega mũgirie maithori kĩmũrathima na ciana kana gake kabere agĩgeta Rubeni ngoro yarĩ kĩmwĩra rĩu nĩ hĩndĩ kwendwo nĩ mũthuri wake onagia Simeoni na Levi ndaigana kwendwo nĩ Jakubu nĩ kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai kwendwo nĩ andũ kũrĩ wĩra kwenderwo nĩ Ngai ai wendo wa ndũndũ gĩkũigana rĩrĩa ũrathingata kwendwo thingata kwendagwo nĩ Ngai na rĩrĩa ũracaria kwendwo caragia kwendagwo nĩ Ngai. Kwendwo nĩ mũthuri wake ũcio wetwo Jakubu na nĩathingataga mũno kũnyitithanio nake ũrĩa Rakeli endetwo. Ũhoro wake nĩ atĩ rĩetereire kwendwo nginyanagia kĩnoga na rĩrĩa ciarire Juda kiuga rĩu ngũgoca Ngai nĩ kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai kwendwo nĩ andũ kũrĩ wĩra kwenderwo nĩ Ngai ai wendo wa ndũndũ gĩkũigana rĩrĩa ũrathingata kwendwo thingata kwendagwo nĩ Ngai na rĩrĩa ũracaria kwendwo caragia kwendagwo nĩ Ngai. Mũtumia ũgũtũre ndĩrutaga maũndũ maingĩ mũno nake no ũtũre ũthingatĩte kĩndũ kuma kwĩ mũndũ wa thĩ na ndũkĩone
ona mandĩko nĩ moigaga mwĩhoke mũndũ wa thĩ ũcio nĩ mũrume wenda kwĩhokaga mwathani matukũ-inĩ ma muoyo wakwa nĩ kamba kwĩyenderwo nĩ Ngai kwendwo nĩ andũ kũrĩ wĩra kamba kwĩyenderwo nĩ Ngai wendo wa andũ ndũngĩkũigana rĩrĩa ũrathingata kwendwo thingata kwendagwo nĩ Ngai na rĩrĩa ũracaria kwendwo acaragia kwendagwo nĩ Ngai. Thank you so much. Etagwa Phyllis Buthia. Leo retagwo nĩ kaba kwĩyenderwo nĩ Ngai thaa thita mũthikĩrĩria ina ndagĩka 17 nĩ tũingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa mũico rĩa gĩthaa gĩathĩrĩrĩka gĩthaa gĩa kũmatha hani atugaga rĩndĩ kũmetera ĩko nĩ rokire rũcinĩ na rĩngĩ rĩ mũndũ ũrakũria nĩ kĩ ũrendia rĩu kuma thaa ici ikiuga nĩ kuga kwĩhanda thaa 7 ereke tũkorwo tũmeteire we wa gĩtũngũrũ we wĩna spinach ciaku we wĩna kabici ciaku we wĩna waru ciaku we ũbangĩte nguo cia mĩarĩro cia andũ agima kana cia ciana ũrendia iratũ sasa waambie ile kitu unafanya wacha wakuje tuga na iko twasimatha tucione irumia moko na kengeteithie gucira mata. How are you and good afternoon? Gatho cia mwanya ni kwenda gucagura hamwe na gutua Inooro FM session yaku kuna athegio muno ni undu wa team nene muno mwena wa Facebook kuna Inooro FM hena timu ege mwena wa YouTube ona kuna Inooro FM aikore mwe wacio 81 andu 33 no mwe methine wa live itu mwena wa YouTube geithika muno matongoretio ni Zablon na Jogo na Santa in fact aikora mwena-inĩ wa YouTube thaa ici na nĩ ithuĩ ũrerorera ta twĩre hai mwena ũcio twĩtũke nawe na ihenya ta mũndũ wĩtagwo Simon Mpenda Amani nimekuona sana salimika ona wewe mwena ũcio wa live kune YouTube ona Anna Njeri asalimike sana na tuga YouTube twĩtagwo Inooro FM hena timu ĩngĩ nene mũno ikarĩte silent listen na mũndũ ndararia ndarauga atĩa kana atĩa eno matumake me Inooro na momako kana moko magakorwo me wĩra-inĩ kore mwe wao onawe igua we mwende ukinyete kure kwa 22989 onawe weka waru asanti sana ajetagwo owakaridi na niĩ njĩtagwo Kamode na niĩ njĩtagwo Gĩkonyore no anĩrĩire biũ anĩrĩra biũ na ahoretie wĩiguĩkĩre haha na niĩ njĩtagwo Gĩkonyore kana mwene kambuni auga rĩngĩ hũthĩra gaka gakwa na niĩ njĩtagwo Gĩkonyore kana mwene kambuni ona nĩ ahorie wakizima bado tunakunya bado tutaongea Taina rau hata wakizima bado tunasikika hata wakizima bado tunasikika kimbuli wewe kimbuli kinakupeleka wapi Wakalende kwa sababu umetumiwa msumali na nani na Mosina kumbuka Mosina ni mulata wa kwa sasa Mosina lazima atapata yamba yangu kunjange ndaelekti gomwera tasirigi ucio goke mwera rĩu ũngĩgereria atĩ ũgĩnyarira tene na tene ũhĩtirie gũtũnda marĩtwa make mothe ndiramũgwa DM nginya social media handles nginya IG ũragaria ũnyime ngũ ciakwa icio na mau nĩarĩe mau ndĩna ngũ ithatũ na thiri thatũ thiri kana agore ranji na hengo ici njohindire thiri wa agore ranji na hengo ici ngari ukomenya ukihori kamero njohindire thiri akande muhecaira ira turari na mundu gwetwo sawa bola nikiloka na mmenyithia ogoka aina sinda sharia kama wadu tu
Akurute nduzu. Si pia utafute marafiki zako. They are not doing good, my friends. Reude umehashaira. Ira ndirathire kanitha. Go. Ira ndirathire kanitha Muranga. Turathire kundu kurare na maruta. Turathia ko twara musumari handu. Reude mundu aturatega magira nake ni tutikira kire na kama wadu tu. Turakiuga reude turahuragira gathenge. Dr. Gathenge, Endi Gathenge. Kana muratawa wa Karende muno. Ngaina. Ngaina gira ngaiwa. Ngaina wa rwimbo. Okay, sawa. Gynecologist. Gynecologist. Edagia leo sioro, ngaina kolo. Edagia sioro. Reude. Turaratiriri kamesa kamodu turahurira Gathenge. Ameka atiriri tutumire pini ya kanitha haria tuguka. Wangware nake aratuma pini. Tuthiete hakuhe ithaa rimwe ri. Riu atumite Muranga haria stand. Tuthiete nginya kuria ati igongona riri kanitha riri. Turakora handikito accommodation. Accommodation. Kanitha. Ni handikito accommodation. Na riu hau kando hena kirabu. No ira tutwarie mwena wa thutha wa accommodation. Pini ni konekuo Gathenge araire. Amutumira live location. Nguzi arafuadire mundu. Athapindi amurutaire ko. Kundu manyoka-ine ira. Na murathi yako. Kanitha. Era murutira ko. Nguzi aronire Bible agiukira. Ona tare guku kanitha. Ningere uri turabiro tuhurire riri uyu mokaga na kama waka gereta batakiroko getheji joroga wa getheji nyathi ya kanitha ndorete apostate ndamura tutumire the light pin ningi neitha kumbere uri kuria arainaga kondo kuma saba Gathenge. Suna ni Kasenge kalikuwa kanaenda kwa loom. Anaitwa Dr. Endi Kasenge. Leo kula turagumire. Leo ningine twathi kanitha turagera barabara ingita ihuyana ku ngorwe-ine. Saba turaingana ku turatwekania. Turagethie leo nginya kanitha ine. Ithe tuitenyo ndu wa Gathenge. Gathenge karatuhenetie atiriri. Niko gathie gucokia. Gatho ati ni muthenya wa athuri a kiama riu uyo ni riu script tu nayo kama wa nduturi araheo kamero aruga mwathani agoco amen ni njitago kama wa ndutu ndagitari na ni ngoragwo na maundu ma hadi ni heaga atumia mirenge yarakiega maundu marekaga he no akiugira riu toka go support athuri a kiama Matokoretia ne. Ndigathe. Arero rari ya Sunday wengi. Meta athuri kama. Tekama athuri kama metako kama. Ite metako kama. Amekira tai dune makahana ndo Jubilee. Reure kama arero tia aruga ni. Aruga kile gate kile. Ni ndio twagira ki kundu kuri atagira ni ndio kira twakigira kundu ato ndena kamurigo nyima na konegera nyima ne kakia bakamari nini ngunengerana arerera andu nyakumagurira ndegwa ya ngirigana rimwe narauga ria kunengera atumia nga 50 mirengiti arekore arogete ria kanitha nyina ndrake ni arabangite nyambita kahutithia ngo ithano anjira ici ni ukurehe musumari ba unjikiririe ndathi ndaruta ngiri ithano ngicoka ndari gwatiriri angua atia ugikara thi ndaruta mbeca ciake na noe yahe ndira pledge na mbeca ciake ringi ndauga atiriri Ndauga muthenya ucio akahea mirengeti ri
nyakongerera 50 ciakwa ngiri 50 ndĩra ngiri 50 tondũ yacokire aranjinũra arauga atĩrĩrĩ atĩ gakari gakwa rĩ ndũĩ nĩko ndĩramũkuĩte nako atĩ gakari gakwa rĩ atĩ ndũĩ agĩthiaga na mũraũ atĩ gakari gakwa nĩ kanini atĩ tũkinyire saba atĩ andũ mambia gũtũria matũra atĩ kama nĩ wetume ku request maana atarĩ gakari Are wingo mana atarĩ kawingo so nĩtũraumire hau ũguo na kama wa tũrathiĩ handũ ndĩramagũrĩra nyama. Well, you're doing well, eh? I'm doing good. I'm bought it. Ngire na ngiri 3 thaa ici Chieko cia mũcina. Go! This is Dufla Delegate Dance. Wakale ndio ũreciria no ũndunye. Ni ingĩgũiki aya. Ũmũthĩ no amĩa nĩ mũhũrĩre thimũ ũmwĩre ndũnaheo mbia. Simple. Urarega nayo? Skupei. Urarega na ngiri 3 kama sindilia unakatana. This is Dufla Delegate Dance Solution, Dance on Transition. Abaliani. And I'm talking about unakujua. Iya nina Dufla. Yani Dufla. Wanasema nimesota misina do. Mara niko wash na osha do. Wacha kuspread hizo rumors. Ati gari yangu ni alone. Mara nimewekwa na sponyo. Wacha kuspread hizo rumors. Don't spread. Don't spread. Don't spread. Don't spread. Laki tu mina pata. Nibidi na jasho imeniweka hapa. Mini kufa na nakula bata. Wenye wivu wajinyonge wakitaka. Wanababaika sana wakiona vile Mungu anafungua njia. Mwenzangu we pambana, usiseme Illuminati na nisaidia. Wanahangaika sana wakitafuta vile wataniharibia. Kile nachopata naridhika na najivunia. Wanasema nimesota misina do. Mara niko wash na osha do. Wacha kuspread hizo rumors. Ati gari yangu ni alone. Mara nimewekwa na sponyo. Wacha kuspread hizo rumors. Don't spread. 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 Criminal, nanita criminal. Yunaenda kutafuta usiku misio criminal. Criminal, nanita criminal. Na level zangu ziko top, you can see me low. Hey, doba zangu wanga genje ya nini mbaya. Eti duflen mepotea niko Ulaya. Kwa dancehall niko dient mini live wire. Manzi yangu ni size na siwa muraya. Wanababaika sana wakiona vile Mungu anafungua njia. Mwenzangu we pambana, usiseme Illuminati na nisaidia. Wanahangaika sana wakitafuta vile wataniharibia. Kile nachopata naridhika na najivunia. Wanasema nimesota misina do. Mara niko wash na osha do. Wacha kuspread hizo rumors. Ati gari yangu ni alone. Mara nimewekwa Akaredia na inya mwere gotie modo muigana. Atwakiria kinya uria turiuga. Hede wakarede. Hede wakarede ahete rire kamode. Ahete ga champagne ndimuigire handu. Atega? Ahete ga champagne. Imajo hidire. Ahete ga champagne ndimuigire. Ndimuigire. Akuritanĩria matatu-inĩ. Ndimuigire ga champagne. Hagakwĩra nake ahetwo nĩ mũndũ ta kĩheo. So ndamenyaga nĩ kabesa cigana. Eciragia nĩ kĩndũ 2,000 ũguo according to arata arĩa gĩceraga nao. Ngũciria agĩcemania na mũrata ta mũcina akĩmũgũrĩra champagne yarĩ birthday yake. Akarendia kĩngungu akiona nĩ athakĩra 10.
Yari ya 11. Yari 11,000. Thousand. Yari 11,000. Wakarete nima? Yeah, it's a fact. Wana kiroto kenda rotete nikia mahe? Nego tura kiu ni kiriku. Ndirayanite. Tura ni kia ngiri tukionania ngiri 10. Nemwe. Wakarede ajirie mage kunyonere kenge kwire. Na thimu. Ritho kwa ritho. Wenda riu ngutanuke ngomerie. Champagne wa kumirera rucio. Aza kwenda ata? Champagne icio ri. Inyuago na kaigirathi karia kanini. Duster atot. Wakarede amenyura iko bega 15. Kira gai fati. Au gari niwe mosi. Ata kwenda ata? Gari niwe mosi. Nene warauga. Wakarede. Anya champagne. Na iko bega 15. Au gata? Nona nginya ore champagne ikago negetha 80. Ukahia thuri. Amehingurago ndegaite ona kanini. Ate wa mwira inuke. Ngai niwe mosi. Wakaretiga kunywa ringi. Agita driver. She's a good woman. Agita driver. Riu driver ri ndari amuri hanginya umuthi. Na ri tondu muci na hari undu ekari. At the end of the day toinukana mundu ithatu na akioya ngiri ya driver ekete. Akiatigwa na ithatu. Riu we tatwira tiriri ngiri ithatu nikio gwika nacio. Wabadu ta icunji gia 10. Tondu ayo ni muci na kana ngai. Ona ungeheo ni mundu kana 10%. Ona eso ni magana matatu mauni maingi we. Akire 10%. Abo nywe ngiri ucoke uheane 10% ya ngiri igiri. Acha ndungiheana ngiri. Sawa, matatu he mwathani. Matatu ne. So matatu ni JCM. Direct. Direct. No wega wa JCM ni ikombe. Ni ikombe ya. Ni mwathani. Haya ndite matatu. Negere mami 500. Oici cia mucina. Ici cia mucina. Negere mami 500. Ndina kamwako ndinako. Kare nyumba ya waya. Kare nyumba ya waya. Gitigia asa. Hena kamo otikwambia urambia. Ni mwako rathi na mbere. Ni mwako rathi na mbere. Distance tigara 22. Ngure ni harendeka waya itagwo riri. Itagwo wall pass. Wall pass. Riu ni ngugura. Imagate. Ngure mabati. Mabati madu. Makugita nyumba. Ni ngugura mabati. Thimiti ni irendeka ta 12 cia kuhura plaster. Kawina mucino. Ni ngugura. Kawina mucino ngewa. No isi cia mucino. No isi cia No mucino. ndohutete cia kwa sofa. Ngiri ithatu. Ndio ndaingirira ciaku. Ona itangi gukombania. Ni tondu cia kwa ciothe ri. He thimu ndahura ndeheruka mutungi. Ni njomo. Kamrati. Ngiri ciaku ciothe ithatu no kunywa. Na mugari makonyoria 2999. Otiake. Yukona kiake. Kono kiasi ringi. Ndigo kedunga no andore mende ya kendo sinda kile at 1999 ni makoma magitukuate na matugucoka kira seji ukira kirangenia ni ciakure kata nacio tatariria ciaku ciaku ni cigana tutiratambura we mutumia kana muiretu turandi nayo ta muthuri na ngo 10 alafu we ciao ngiri 10 taruta sawa ni haria 66 ciano ni sawa na 33 ciano waite twagania wega ni sawa ni ciakwa ni sawa ende nacio thimu-ini ni sawa yes kimurangira ri mataithe ngai ni ona ni twaruta gicunje kiriko murutete twaruta gicunje hebia icio tuwili kone mwathani riu ngai aturuirire twakune ngai niwe gutura marima mihuko-ini yanyu mbia cianyu ithe igĩitĩkaga mĩrimũ na ndwari kuage mbia cianyu nginya mũkamenya atĩ ndĩ ngai gutura marima mihuko-ini yanyu mbia cianyu ithe igĩitĩkaga mĩrimũ na ndwari kuage mbia cianyu nginya mũkamenya atĩ ndĩ ngai thaitha rwĩmbo rũu rwathiĩ kũrĩ thaitha ya ngai mũthuri ũyũ atũronyuaga nĩkĩ gũkĩire gũtukĩrio tũire na rũĩa andũ arĩa rirwo
Mutugo nayo aciari nega Mutugo uyu akunywa warutire ku Utakanyire ndoe karerita Abeo hikane mwanake ni ule uhega Mutu rumele wakaina liwa Atumia ukwana nota bagelio Ukinywa nimeshiria kama mavena Keuti kio kiondia thina waku Ikara lelete kamucemanio Euria rucio rwaku rukarikia atia Euria rucio rwaku rukarikia atia Atumia mobiro tuteithanagie Mobetwo nĩguo matũrutage iroru Ũyũ wakũro igatuĩkire magerio Nĩũrabatara kwĩyũria thĩna wĩha Kuma ndahika thiĩ ndona thayũ Mangai kũrĩa nyonaga thayũ no kĩrabu Ndahoya wĩra ngarĩhwo na rũhĩa Ndahata kĩrabu ngarĩhwo na njohi Ũkĩnyua nĩmeciria kana mathĩna Kĩhuti kĩo kĩonia thĩna waku Ikara thĩnĩte kamũcemanio Ĩyũria rũciũ rwaku rũkarĩkia atĩa Ĩyũria rũciũ rwaku rũkarĩkia atĩa Kĩhonia gĩa thĩna ũyũ nĩwe wĩnakĩo Mũndũ ũrũme ti wa mwena ũmwe ta banga Mĩtue mũthuri ũthurania maũndũ Rũciũ rwa njiarwa ciaku nĩwe wĩna ruo Njĩtanĩra na igũrũ na ũhoere Ndingĩenda ciana ciakwa ikarĩkia taniĩ Ndathiĩ kwĩiguithania na nyũmba yakwa Njoi ndingĩhonia kĩama Ngai kumĩra Ũkĩnyua nĩmeciria kana mathĩna Kĩhuti kĩo kĩonia thĩna waku Ikara thĩnĩte kamũcemanio Ĩyũria rũciũ rwaku rũkarĩkia atĩa Ĩyũria rũciũ rwaku rũkarĩkia atĩa Aya Katembere Kenyambe ngeithe Mr. Kahoro wa Sports View na andũ aya ngĩnjigue Msuri Njoke ngeithe Njogecu Indra Njoke ndauma hau Katemba ngeithe my wife Kamsomi na Ndero Barĩkia hau ũguo ngeithe Jeff Kuriande Mũreno Alaluluma ngeithe Samido ngeithe Joyce wa Mama ngeithe Joy wa Macharia na ngeithe Ngũgeithia ũngemani he mũndũ wĩ hau arenda ngeithia ndageithĩtio waka waka atata atĩrĩrĩ hena andũ ndanageithia mũndũ ũgĩtwo Njagi wa Ngita ngeithĩria mũndũ ũgĩtwo Gathembe Gathimbo ũcoke ũgeithĩria Wakalende nĩtũtakũgeithia mũndũ ũgĩtwo DJ Smiles na kĩhara gĩake ngeithie Producer Mato ngeithie Rĩmara mũthikĩrĩria rwĩna gĩkonyore mainĩte na kamonde Mani hapana na leo nasikiza nasikiza by the way Mũndũ akĩenda kũrĩkĩra wita skiza leo nasikiza na Citizen rathi harĩ thimũ yaku ukathi hinya kĩndũ tũgwĩta star 811 star 381 hash ukahihinya star 811 star 381 hash na rwĩmbo rũu thaa ici YouTube rwĩna 1,200. That's a good number ngona matikone rĩngĩ rĩu ndatukinya igana so na nĩ mahĩtũkĩtie na erĩ rĩu tũrenda gwetha andũ aya 20 20 aya nĩ arĩkũ aya ici 2,000 andũ acio 2,000 tũmethere wĩra me igũrũ tondũ ndarĩ ikinyie 1,000 rutigane naruo rĩu rĩu nĩ ũkwenda andũ mathiĩ na mbere kũrwĩrorera ata rĩu to nginya matigane naruo rĩu nĩ mathiĩ mone rĩu rĩrĩ video ya Gĩkonyore experience YouTube onayo pethira kadore ona video
aria by the ino reke ndima plug tore me watch reke ndima ne plug riri ma fans athiririka mathie YouTube ya Jonato Gikonyore mone so ya Gikonyore experience iria yatumire muturire wakwa ucenje iria yatumire ngure kambuni iria yatumire thaici neni hand of radio Dr. Jeff anokoro ti uko yakwa ndio ti kwa point ne kwenjia point yakwa ni calling ni wira wakwa ni calling we ni calling niwe urugamagie micii mande keware mirwo niwe katerere thesa inywe thesa imeci yanyu ri hana ndimucokerie live along lilo hey akia kanya mukahinya kana gucoria meci uria icionia put me on the deep end bring the questions no roria uria kiure kirio kwenda kana muthikiriria orie inyu uriai nie gwako ukiri sao uria anoko ni handu wanaigua kana undu wanaigua wa murata put me on the deep end bring them hinya hau ha meci asa reka tukarugamia mande kana Wednesday turugamia mucio mwe kiuria kimwe tu ndukirore mundu kana mundu tumite kuria gwa 22989 yes nigetha riri deep end asa ona ndaria ngana ciuria haha by the way ndatigo reke ndore haha tondu riri ndakingire na andu mekete atia bring them darling ithat ujete darling ni uyo buff uria to darling ni ana mundu we haha kethe kiate wekera njingo ya ndo tago intro ai ni uyo amona na mesiero game ogiona ugo ne andu matikoretwo makegieka asa ne agothie ne mathire agothie atia yakoya merigo ni ajira mundu gwake ikaraga nyumba cietheru nguo cikaraga cietheru on any time ndaka yothe we negothie kire nyumba ika nituthondeke micii na Drunken Master kiuria kihaha kia mbere kioretio ni kairetu karetwo Jerry Jerry arauga atiriri muthuri wake akomaga mucii kuma Monday nginya Thursday no kuma Friday acokaga Monday rucini aroria hihi Drunken Master muthuri wakwa akoragwo ku thiko ici nge ithatu akoragwo kirite wanyita akoragwo kirite Jerry aroria atiriri iyo niyo aja akoragwo kirite ati taburi akwa koma kuma Monday nginya Thursday thiko ici nginya na akoragwo kirite bora kiurio tadino na tanyita la story kiurio Jerry aroria atiriri muthuri wakwa ri Drunken Master akomaga mucii kuma Monday nginya Thursday no kuma Friday auma acokaga mucii Monday rucini hihi akoragwo ku Drunken Master akomaga nyumba auma akoragwo nja thiko ici ithatu akoragwo out akoragwo yoni ungienda aikaraga nyumba atari toro auma nja agakoma kana ikari ogweri kabau maga koro okirite no aguthwo ociesa umenye mundu atire thena ociesa mucie bakuesa andu wina wana akiuma komaga ndowe mutumia uyo nake no futhi tondu wa riri akora muthuri wake akoragwo toro ri mathaa udakiumage to muthuri wake ndakamenya tondu akoragwo toro ucio muthuri akoma 4 days that's sleeping sickness ucio naheagwo irio na mibira tondu ndokiraga na to diapers riu thi na mbere hena kingi I'm banning one gitangihota gwetereria mama kiuria na mundu ugite atiriri ati weri ati horo waku Master hondra Draken tukauthe Master ni uri andikite gikire Draken aya uhoro waku Drunken Master jitagwo Ivo nditagwo ndahikitie jitagwo kungu ndahikitie mutumia wa keri
wa mbere ora ndamuhikia gasista gake na kahĩ kao mahinga cukuru moka guikara gwakwa nĩ ndamaingatire othe nginya mutumia nĩ ndekire ũru wekire wega tondũ nĩo mangĩakũingatire nĩ wekire wega mũthuri Kũng'ũ na Kũng'ũ njĩra harĩa ũrĩ tũcemania mũthĩ tũnyue ikombe ici tondũ angĩkorwo nĩ wamũingatire rĩ nĩ kuga family ĩyo yokaga gũkũingata ungekuwa mkimbizi nĩ wanyita amaingatire othe nginya ciana ũmenye Kũng'ũ ambĩta kahikia mũtumia ũmwe agĩcoka akĩhikia sister yake asa ahikirio ngĩ rĩu ũyũ wa ahika rĩ rĩu okire na ga sister gake na ka brother gake mahinga cukuru moka gũikara gwa Kũng'ũ rĩu Kũng'ũ handũ haingate ciana cia ikari amaingatire nginya sister yake Kũng'ũ nĩ ekire wega ndangĩakingatire ciana atigwo na mutumia atakĩ na wendaga ingate sister yake atigwo na ciana ati ciake kĩarĩ ũratarana nĩ kamũrenda kũndara tarĩ ciana ciakwa ciora mĩciĩ nĩ yakĩagĩra na Drunken Master thaa mũgwanja mũthikĩrĩria tigĩtie ndagĩka 12 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Miaka 25 ya ũtungata wa Safaricom rĩu tũrauga shangwe at 25 na nĩkĩo tũrauga popote ulipo tamenya kwina bigiga ya iheo mwaki kuri customers a Safaricom aria marahũthĩra gũtũma mbeca lipa na M-Pesa na motungata mangĩ maingĩ ta makũgũra ndagĩka cia kwaria oro ũndũ ũmwe na bundles. Kumenya ici na ingĩ makĩria ciĩgiĩ Safaricom popote nyitanĩra na ithuĩ oro cine tũkĩhagaria tũgũkundia cia 180 million up for grabs. Ori andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Chavaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya duka kana supermarket hakuhĩ nawe wetie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndũkerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Kahĩ ka mĩaka 14 kũragwo na njĩra ya kũng'eo ngingo mwena wa Sunrise Kenyatta Njoro Naikuru. President kuga ndarerira kũria borithi marathage arũngani rithathi cia magũrũ wanlege. Na aikari a Kĩairathĩ Kangema kwagithio thayũ nĩ Karen Nyamu. Aikari a Kĩairathĩ Kangema kwagithio thayũ nĩ Nyamu marekwĩra nĩ mbwe kana mĩthige. Mĩthige andũ. Macio na mangĩ maingĩ tũgũcemania namo tũkĩreherwo nĩ Sohi wa Isafethi. Ng'ang'a. President Ruto kuga ndarerira kũria borithi marathage arũrũngani rithathi cia one leg. Koguo rĩu tũragĩthiĩ na mbere na rĩu menya andũ megũthondekithia tũ clutches.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Kũrĩ andũ mendete gũkorwo mena ngari ciĩna tint mũno, ũũ nĩ kuga atĩ mũndũ ũcio ngari yake thĩiniĩ we wĩ nja ndũngĩhota kũmuona, no we thĩiniĩ nĩ arahota gũkuona wega mũno. No rĩu thĩna ũkaga gwatuka. Ũguo nĩ ta kuga atĩ rĩrĩa ndume yaingĩra, ona ũcio ũrĩ thĩiniĩ oro nake no ahĩngĩcĩke kuona ũrĩa ũrĩ nja na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No hau rĩu-rĩ tiho ngwendaga gũkinyia. Kũrĩ andũ mekagĩra tint nginya gĩcicio gĩkĩ kĩa mbere twĩtaga windscreen kana gĩa kũhinga rũhuho. Ũngĩkĩrĩrwo tint gĩcicio kĩa mbere, tikĩrĩra atĩ ngari yaku ĩna matawa mena hinya ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ matheru, ũguo nĩ marahota kũmũrĩka barabara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo ũguo wahota gwĩkora hatĩka-inĩ ũngĩkorwo wĩkĩrĩte windscreen ya ngari yaku tint na matawa makorwo nĩ magĩire gĩko matiramũrĩka barabara ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ ũkũgiĩka mũno ũgĩtwarithia ngari yaku tondũ ndũngĩhota kuona barabara wega, na koguo wahota kwĩikia ũgwati-inĩ mũnene nĩ kũremwo nĩ kuona barabara wega. Koguo ũgĩkĩrĩrwo tint windscreen-inĩ yaku, tigĩrĩra atĩ ona matawa ma ngari yaku nĩ mathambio wega na ngirobu ciamo nĩ irahota kuona na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndereba, reke ngũririkanie atĩ ihenya inene barabara-inĩ nĩ rĩrĩ mwago mũno, no macũngĩrĩro marĩo nĩ wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Baz, rĩu tũngiumagara reke tũhe thimũ ĩmwe tu haha tu nĩũndũ wa gĩthaa nĩgetũringa kidogo. Hai! Keiki! Na ihenya Zoya Ngoma. Ndio kwathie kaũrĩia kamwando na gĩkonyerei. Nĩtwageithĩka sana. Twageithĩka. Achoiga kwaga inĩrĩ. Ndiamenyokete ukana kĩiwa na iwacha na mwecimu gũtocoro harakia Maria na mũtindie mwaki. Thank you nawe taguo Zoya Ngoma. Reke Zoya Ngoma nyitĩrĩre jeshi ĩngĩ othe. Yes. Rũciũ tũkamahe ndagĩka ta 5 ũguo nĩ ũndũ wa ũmũthĩ rĩu tũnyitithania na rũciũ si ndio? Yes. Ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. How are you my brother? Ndĩ mwega, ndirĩ na ũru. Na karibu sana. How was your weekend? Very bad. Ndĩrarĩ njega? Tondũ ndĩrahe andũ ndĩrakũririkanire. Rĩu reke. Ndĩraigua ũru mũno. Nĩkĩ rĩu? Ndĩracakara imagine we ndũgakue Bible nĩ. Ndĩrenda kũiga. Ndĩrenda kwĩra we. Ndĩrenda kũigĩrĩra. Indo cia wĩra. Kana no aithe Bible. No kĩagĩa tũma njigue ũru. No amehithe. No tikĩa kũhunjio na hitha. Akarende kũmĩhitha. Reke ngwĩre nginya mbia gĩkũmĩana kũmĩkũnja. No we angĩakũigĩrwo hau athome. Ndarĩ ũndũ angiuga. My brother thina mbere. Ndarĩ ũndũ angiuga atathomete. No rĩu we no ũhunjie. No ũhunjie. Areciria nĩ mũhanaine atĩ wahitha-rĩ ũgũtinda na nyĩmbo gũkũ. Aya no ndema confirm nĩma. Karibu. Ndĩraũnjirie Ngai weekend yakwa ĩrarĩ njega. Na nĩ kwega mũno makĩria. Na gũtirĩ na ũru. Na watho na maũndũ no marĩa mamwe. Andũ marĩhe thirĩ. Na mũndũ ndakatumũrage kanua. Maandĩko moigĩte thĩinĩ wa Mathayo 12:36. Matthew chapter number 12 verse 36. Atĩ nakĩo kiugo gĩothe gĩa tũhũ mwanaria nĩ mũgacokia ũhoro wakĩo mũthenya wa cira. Rĩu nginya 5,000 hapo utajibu so kana nĩ atĩkĩrĩte nĩ mũhotani cira. Nĩ mũhotani cira nĩ mũhotereirie mũno. Oni ati nĩ ndoigi. Ona wa mũthenya ũrĩa mũnene na muoyo. Wa mũthenya ũrĩa mũnene ndĩriragĩria wĩ hakuhĩ gũkinya. Ate kũria nĩ wĩharĩirie. Mũtunyani ũyũ. Mũtunyani nĩ kegwĩre nĩ wega gũkena. Tegoria nĩ wĩharĩirie. Mũtunyani ũyũ ati mũtunyani ndatiga. I'll see you tomorrow.